maundu ma bata muno ni gukorwo gikwira ni mariko muthikiriria na wa mbere ni horo wigie andu guthererio ni mai guku mucii wa Nairobi na to guku mucii wa Nairobi kuna andu angi mokoretwo monete thina o gacagacaine yo na mbura ndiratiga kura no iraura horo wigie Happy International Women's Day yumaya umuthi na maundu maria atumia makoretwo magika no tugukorwo tugikimurika maundu megie uteti wa guku gwitu Mount Kenya region uguo tugucokerie ngatho muthikiriria kamwira nyitite ageni itu ugenire Kenya bengo menyithie maundu uria makirikuo riu no witie irio thabuni na indo ingi iria ungikorwo gifatara kuma gwa Citizen Duka kurorenderio indo cia gikiro kia iguru na thogora bacirire muhuko waku kahonokia besha etia kiria urafatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana share citizenduka.com kana hudhira WhatsApp number ni 0710487487 Citizen Duka, your home of discounts. Ugo niguo wikaire muthikiriria muthenya wa muthi ari muthenya wa Sunday na Sunday ni ya tariki 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Reke twambe tunyite ugeni ageni itu already ni makinyite wa mbere gukinya guku auma Liz, karibu sana. Thank you very much, Jeff. Nigwenda kugeithia muthikiriria witu. Yes. Na gucokia ngatho na ndakena ni gukuona. Ngai aguteithite na gakumenyerera na muyuro ucio. Na ni nigwenda kuga ni wega. Yes. Ngiuka guo ri. Nderwo ngugeithia ni andu kuria gwitu Murang'a County. Kuria Kinyona. Kuria umuthi ona dinatinda Kinyona. Umuthi datinda itura ria Mathioya. Constituency. Ku ni kwa guthomete umuthi. Aratakwa ni marajitete kuria kanitha-ini witu wa Anglican. Na ngwambiria na kanitha witagwo Gikindu. Gikindu ikuria Kamacharia. Na twagitungatwo ni mutungata ya Ngai mutungatiri wa mwega muno. Ndacoka ndauma hau ri later after the service ndagithie kuria o ku Kamacharia. Itura retagwo Mukui. Na twanyitana na andu akuu. Na twahunjirio wega muno. Na kuu twerwo tumenyerere maundu maria me personal maku we na Ngai. Tikaru maitu Taliz na Jeff kana ta mau maitu na bururi ukamenyerera muno ngwataniro yaku na Ngai. Na gwiciria ona ingiaga undu ungi bweri uyu ukuire kana ukundwara haraihu kiugo kiu kiuma very strong. Koguo ni manjira ngugeithia muno na atungatiri atongoria kanitha ashirika na ikaria kuu ni makugeithia na njira nene. Thank you very much. Haya, tuhana twina muthuri wa kuria kaunti ya Nyandarua, karibu sana bwana speaker. Nyandarua 018 kwero atia ngoti na uru Jeff, thank you muno. Ninge ona gukorwo utwitite ihinda riri. Yes. Tuhote gugicira. Ni ngwenda kugeithia muthikiriria wa Inoro haria hothe aruma aikaria kuria gwitu Nyandarua, kuria gwitu constituency ya Oljororok. Na ndikimere turi okuo na no turatindika njoke hihi ndumiriria macakaya hari andu ari othe mararikirie kuhuruka ni undu wa mitune yo ya mbura. Yes. Urari undu unfortunate. Yes. No tukuga gutiri undu umaga Ngai na thutha. Njoke njuge ndaigua Liza kiuga kuria tinda na rimwe ni admire andu aria gicagi kwao ati no uthie na uke Nairobi. Ni gwitu gicagi ukitwa guthi no nginya ubange kwanyu gicagi Nyandarua kuma nginya Nyandarua ni mathata matatu na ni maroka matandatu ni undu wa bare no iretwo Lironi Mau Summit. Koguo ingikwira kuria ndatinda ri no nguria kuria ndiratindire ira na ngiuge njitikania na Liz ciugo iria cia fatari ni kumenyera ngoro yaku nigetha ugiikare right na Ngai. By the way tajira atiriri ugithie riu kundu ta Oljororok ukwambatira na ya Naikuru na no nginya bange thabari ngiukira njuge ati ndathie ta Liz uria ngiukira ugeni athie Kinyona no nginya nyambe ndibange ndigenda banga maundu yule mundu agitiga banga gwake muthuri kaga iyo nginyite karau henjira igire no ugerere Njororoko na ugerere Sorigirigiri. Yes. Nigetha wikore karau Njororoko na ningi no ugerere no ya Kinangop na niyo turapifa muno thiko ici haria flyover tondu ndi na traffic no ni wana between haha na flyover no gutindikana bare yo ingiakwo ri thirikari ingituika serious maundu macio rauga ri. Yes. Ni bare ngiteithia bururi uyu muno muno we desperately need that. Okay, very good. Na riu tajira atiriri uguo uguthie ugikwira mama riu nini ndamba kwambata na ndigucoka ngakimwira riu muthuri githuke muthuri uria uga mburi cigukiheo ya muthuri uria ebangaga utiga ndebanga ciana kiki agithina njuke no njuge
bururi uyu ri kana nĩ kũrĩ nĩ tũrahota gũkinya harĩa hothe tũrathiĩ na tũkagicokeria ceceni ici ngatho tondũ tũrahota gũkinyĩria andũ aitũ ndũmĩrĩri tondũ mũthũngũ uga information is power na hihi maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria kwĩna ũteti na siasa nyingĩ mũno na tũratũmĩra mĩeke ta ĩno kwĩra andũ meregister mũno nigetha andũ matigakĩhũrage no siasa na nginya mũndũ ndarĩ kura tugicokagĩria Ngai ngatho tarĩu kuma haha nginya gwitũ gĩcagi kuma haha nginya gwitũ gĩcagi nĩ ndagĩka gĩthũngũri gĩkĩ gwitũ nĩ Gĩkũyũ Gĩkũyũ by the way ona ngiuma gũkũ rĩ thaa ici ngiuma njende gũkoma gũciĩ ndingĩkoma mũciĩ na ũthiĩ gĩcagi na njũke rĩu ngwĩciria we ndũ-enjoyaga gĩcagi gĩkeno gĩa gĩcagi kĩarĩ gũcokanĩrĩria tũindo gũthiĩ na gũka ta njĩra kwanyu barabara cihana atĩa tondũ na kuo nĩndĩratigĩte kwĩna he kajamu kanyitagwo harĩa Juja gagacoka gakũrĩkia warĩkia harĩa hetagwo Thika harĩa Blue Post ũkĩingĩra harĩa Blue hau nĩho gakũrekagĩria wa mbere Jeff nyambe njuge ũhoro wa gwitũ Central na nyambe heane macakaya na nĩ tondũ wa mbura ĩyo nene ĩraurire na yurĩte ũguo mũno affected andũ othe and especially andũ arĩa megũkũ Nairobi andũ arĩa me Mount Kenya and actually ndronire ona na gũkũ rũgũrũ mbura ĩyo nĩ yurĩte mũno nĩguo no itanamba gũcomment ũhoro ũcio nĩ ndĩ mũtumia ndokire Kenya Ben wish atumia wenzangu na andũ othe athĩ yothe happy International Women's Day na njuge ona tũgĩkũngũyagĩra ũhoro wa atumia o toguo rauga ũhoro wa barabara citũ rĩmwe barabara nĩ ikoragwo ciĩ njega hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte riũa ona ingĩkorwo ti barabara ithondekekete wega and especially iria cingĩrĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwaura nĩ ithũkaga makĩria no njuge barabara citũ cia highway ĩno Thika Road highway niĩ muthenya wa iyo hĩndĩ andũ matwaragwo na ndaumĩte Nairobi na kwarĩ na mbura nene mũno and especially andũ arĩa maumaga na mwena ũyũ wa Upper Hill maikũrũkĩte ũgĩũka kũnyita barabara ĩno ya Uhuru highway yahanaga tarĩ rũĩ rwa kũrĩa gwitũ rwa Iratĩ kana Maragwa kana Mathioya rũhingũrĩirwo rwambĩrĩria na ndonire ngari igĩthiĩ no njuge waikũrũka ũguo Gĩthũrai ona harĩa Gĩthũrai kwarĩ na maĩ maingĩ mũno nĩ gũkoretwo kwaura gũkagĩa na maĩ maingĩ mũno wambate ũguo rĩmwe nĩ ũkoraga mũsukumano mũru mũno and especially barabara itũ ya Thika Road kũngĩgĩa na kamũtino kanini kũngĩgĩa na kaũndũ gatũma atĩ Thika Road nĩ affectwo and especially ka affectaga andũ harĩa kuma harĩa Blue Post kamwambatĩrĩro-inĩ kahingagĩrĩria andũ othe mũndũ wothe wĩ Nairobi na mũndũ wothe wĩ Thika ũkumaga akĩrora ya Nyĩrĩ akĩrora ya Mũrang'a akĩrora mwena ũcio wa Eastern agereire ĩyo koguo no njuge ona nĩ makoragwo ma affectĩtwo mũno no kĩrĩa ndĩronire tũhĩngĩca makĩria nĩ ũhoro wa drainage tuna thĩna mũingĩ na nyamũ ĩyo biũ drainage nĩ ĩratũmire gũ cause maũndũ maingĩ mũno na alarm nene mũno na hathara nene mũno kũruce mĩoyo ya andũ kũruce biacara cia andũ manyũmba ma andũ na ngwĩciria Jeff ona tũkiuga barabara nĩ njũru nĩ kwaheanĩtwo nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ma weather notice na nĩ njũĩ nĩ twacionete social media-inĩ gũkĩrwo nĩ gũgũka mbura nene mũno yaragwo nĩ ya 10 days kwĩrĩtwo 10 days heavy rains na andũ makerwo andũ arĩa maikaraga kũrĩa kũngĩtuĩka metĩkĩre kumĩra andũ arĩa maikarĩte kũndũ kwaraganu metĩkĩre kwehera tondũ nĩ kũronekete gũkorwo mũiyũro wa maĩ no na twanĩrĩirwo ũguo nĩ andũ a weather thirikari nĩ yerĩtwo no ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ mau marahingĩkanire barabara ciothe thirikari yarĩ ya wĩa koguo kwarĩ na time ya thirikari nene gũkorwo ĩkĩmenya ũhoro wa kũgitĩra maũndũ marĩa mothe maroneka tondũ kwarĩ na alert na kũrĩa kwa blockage ciekĩte thĩinĩ sewer line maũndũ maingĩ mũno nĩ mablokĩte na koguo kwarĩ na ihinda rĩa kwamba kũrora thikũ icio citanakinya rĩ na nĩ mwarorete na mũkerwo ũrĩa gũgaikara rĩ thirikari ĩrarĩ prepared no ũhoro ũcio wa mbura andũ marona ũtarĩ o Nairobi no ngĩrora Thika Road tondũ before mbura yurĩte barabara highway ya Thika Road gũkoretwo na nduma nene mũno Jeff rĩu tigana na maĩ na mbura atĩ ona ũngĩthũkĩrwo nĩ ngari wĩ Thika Road highway-inĩ nĩ ũretigĩra nginya kũrũgama tondũ street lights onacio nĩcio ciambĩte kũhora kwa kwĩna gap nene mũno iria cikoretwo ciĩkuo koguo niĩ nĩ ngwenda kuga
muihoro ucio no gikuaga ndugwe kumwe tungihota kwigitira eno El Nino ni yokite na yaurite muno no ndigweci ni twakinyire hau twakinya na ni kuonania atiriri angikorwo mbura iyo ni yurite oguo thiko icio ingi cirerwo ni kura Jeff Njuri atiriri mau ni maundu maria marahanikire na marahanikire hwaini thank God kwari muthenya wa on a Friday na ciana nyingi ni ciumaga cukuru tene you can imagine ciana cia thukuru iria ikuagwo ni bathi ciana igitikuagwo ni bathi cithiaga maguru angi ni omekiragia barabara ici cie guku tauni-ini ona mashinani ciana citu nicio ciirutaga cukuru guthie no ndioi uria thirikari yari prepared tondu mamenyaga ni gukura thiko icio ona riria kwaurire thiko ya mbere ni kwari na alert kana andu ni maheirwo uhoro wa itagwatia mentorship ya riri ndio kana niyo etagwo mentorship ya kwirwa atiriri tondu ni kuraura ri ciana cianyu mutigacirekererie ciki tondu angikorwo andu agima marathambagira haha town you can imagine ciana cia thukuru ndronire kuria Juja Karimoni mundu uria royaga video ndaugire ni wega ni woya video but to me as a parent ndaiguire tu nda yakwa ihiukite ciana cikigeria kunyitana cigikira mai-ini ndrori atiriri tondu no guke riu mau ni mai makirite ikorwo mai mau ni guthii marathiaga ciana icio cia thukuru cinge swipe ni mutino munene muno koguo njuria thirikari and especially twape turore mioyo nginya ya ciana iria kwaura itangihota nginya kwigitira taru ni kurerwo Monday Tuesday brewe etanyetwo nginya muthenya wa Thursday a heavy rain tutiuka ni gugikiria hau no mane ati ono muthi uyu ciana citu rucio cigokira kama kawaida cithe thukuru kwambiriria kura ni urona uria raura wahota gukora haha hatiraura wakinya haria kianda ngara yurete undu iratwara andu koguo no wega andu kumenyerera ona kumenyerera ciana citu arutani advice iria mangihota kuhe aciari hamwe na munene wa githomo ona tukimenyagirirwo guku barabara drainage ni ciburokete na andu ni maratherera twambe twiyurie mioyo ya ciana citu onayo ri iha waiga jo gucuthagiriria mwikire witu wa maundu ithuĩ ta Kenya tunyuaga njohi tugaikia cuba mitaro-ini niguo tuguraga tumblers taici twina cio studio tugaikia mitaro-ini niguo tukanyua mai tugaikia mitaro-ini thirikari ina wira wa kugitira mioyo na ni kuri na andu makuite na ni kiha muno andu 23 gutwikite ni makua tariu andu affected muno ni Kirinyaga Road Kurogono guo ni ma affected na mbere rete gukinya kindo andu 23 mpaka marari 25 koguo muthi ni mathiete 28 ugu tuge andu acio ni andu 30 ndu andu 30 ni andu aingi muno na ni aria marerwo koguo thirikari no ikorwo kwina andu aingi muno matarerwo na ringi kwina andu maretha andu ao matari maramona ndu kiure giakwa ni atiri ni ndagera haria Nairobi University haria roundabout ni ndakora makian clog mitaro eo hihi ona ithuĩ twina itemi twagĩrĩirwo gũkorwo tukinyita ta aikari a gũkũ na kũrĩa kũngĩ guothe tũgũkorwo tũrĩ. Thank you muno Jeff. Ũndũ ũcio rĩ no nyende ku approach na perspective tofauti tondũ disaster nĩ ihanĩkaga na ciahanĩka no cia approach na njĩra igĩrĩ. Mũtongoria wa America ndiũkanĩte kwa Abraham Lincoln augire ndũkarire mũno o kĩrĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra ona weta wĩũria kĩrĩa ũngĩka gwĩ safeguard. Njoke hindi Dubai kwagĩire na France ici na nĩũkĩũĩ Dubai nĩ bũrũri ũhana atĩa na ikirehe nginya ikuũ. California nĩ kwĩrĩga kũgĩa na floods na ikirehe nginya ikuũ. Njoke na nĩwona macio nĩ mabũrũri developed biũ nona koguo na njĩra nguhĩrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo natural calamity iria no yũke na ũritũ mũnene mũno na overpower preparedness itũ. No njoke ndĩũrie atĩrĩrĩ na njũrie preparedness itũ wa mbere ta thirikari na ta mũndũ kĩũmbe. Nĩ Jeff ndingĩkorwo ndĩraikara kĩhurũrũka-inĩ niĩ na mama na ciana njugaga kwaura thirikari nĩ geka atĩa ngũkorwo thire ngwenda gũkũtĩra incident ta 3 kana 2 he damu yetagwo Solai Dam. Demu ĩyo yaikarĩte handũ karĩma-inĩ na haha kĩanda haihũire community. Demu ta ĩyo rĩ authorities rĩ nĩ ciheanaga warning na ikauga demu ĩyo either hingwo kana andũ ayo othe meha meherio which is easier kweheria community kana kũhinga demu ya mũndũ kĩũmbe. Kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩrapose
ugwati kana danger gwi society kiu nikio kiagirwo ni kwamba gwika atia kweherio ungirora mai mahiu recently kindu ta mwaka muhituku kama kindu ta kiu he kiria kiahurire he raini ya mai yahurire na gi cause damage nene muno maundu ta maya ri ni makoragwo mafoasietwo kuria raini ciragera kuria demu cicetetwo na maundu ta macio haya giuke karamiti teno ya Nairobi ino it has got nothing to do at demu irari handu kana kiria kiuria ni riri preparedness in terms of physical planning ri tondu maundu maya mothe marehagwo ni physical planning town yothe hindi ciothe igiakwo ri ni gukoragwo icetetwo ina we drainage cigukorwo cihana o ini getha mai magithie tondu riri mai matiagirwo ni gufradi magirwo ni gukreaterwo njira ona gwicirio giaka kamucie gaku kana ki advice uri ogwakari wamba kurora level ya mai iguthie nako koguo ri na warnings issued by meteorological department nacio ona ithuĩ Kenyans ri onokorwo tutire na confidence na institutions ishire like tukoragwo twi cautious mahinda maria tene ni kwari tene pio hindi ya kwari ona KBC ni kwari na muthuri etagwo Gwata Francis aliyokuo ginya aliyotura kure kwa nyunya huru ni andaro no munya ndarwa athomaga mauhoro no riu rimwe ni tuonaga hita gwathomo uria kurari ira yo tukona kaundu kautaki tari murefu thako with the current technology uria tuthiete ri I believe meteorological departments they are right to a certain extent and to a greater extent na it costs us nothing mahinda maria twaheo warning ati area ici ni gugukorwo na floods tuka take precautions tutikagere hau riu tungirwo ruti cia town ni gugufradi mundu no amenye njira iria gwika atia koguo no nyende kuga as much as ni turiki karaga tukauga thirikari ina uigiririki na nema ina uigiririki munene pio tondu as a city ta Nairobi ri planning cia drainage ciagirwo ni gukorwo in place no riu citire kuo undu indu tukuga tugerere hau thirikari ni firite no wega na ithu tugie na uigiririki ku protect maisha maitu na mahinda maria twaigwa ruti ici hana oguo ri tukahepa na tukagerera ruti ingi once again condolences kuri aria macio marahanikire na emergency response disaster unit nacio ri nicikwenda cia enhance tajira itondu ni muikaraga kuria ma county ni tari we no ikaraga county we ikaraga county county citu ni ikoragwo ciina mbeca cia disaster management tondu raroraga mbeca iria ta bururi tukoragwo tucetete aside cia kurwa na disaster ngona cirokaga kindu between 40 to 50 billion county kwa nyini gukoragwo kuria Murang'a county ni tukoragwo tucetete mbeca onokorwo ti mbeca nyingi tugika budget itu ni tuigaga uhoro wa disaster na tugakorwo tuigite kagina kanini ga gutengera guteithia kamwira thirikari nene yukite no na tutana kinya hau udumwe county government ya gwito and especially giugo horo wa Murang'a county twekire ni tondu uria kwana korwo na maundu ta maronekete Nairobi no kwa matina korwo me very serious muno twaire program iria ya MYS iria ya youth maturaga tauni-ini citu maturaga ku barabara-ini maki unlockaga kuria blockage cingikorwo cikikite drainage-ini citu na koguo ni ukuona ona matura-ini maitu tondu no gukorwo kwina mbura nene ona wethie itura ri fulani kana tauni fulani ifura taru ndironire bicera iratumitwo kuria Maragwa na immediately dona bica ni yatumwo ri ni ndandikire mundu uri coordinator uhoro ucio wa MYS na ngiona ni gwatengerwo na ni kwandikwo nginya thiini wa nyamu itu ya thirikari na ngiona uhoro ucio ni watekwo very serious ni njuge atiriri preparedness ituri ni tukoragwo nayo and actually ona taruo mothi uyu ri ona korwo tutegete kigina number 2 ni tukoragwo na andu marathi matura magithi maki advise andu oguo my brother arauga auga atiriri ona ni gukaga undu disaster itegubangitwo ni thirikari no ni yekorerera taru ni turera andu aria maikaraga ihururuka-ini ta kuria mathioya no mathio kuria Kiambuthia kuria Rugongo Mioro andu aria maikaraga kuria kangi mamwe na wakanyanya-ini kungi ni kuhugururuku muno andu aria maikaraga kuria gwitu Kinyona na ni Rugongo Kinyona iria ya Rugongo kuria hakui na mutito andu aria maikaraga rugongo rwa Mairi na Makomboki kuria na ni kwana korwo gutwikite muno koguo ithwe ta atongoria ni turakorwo tukiariria andu tukimeraga abai mwehere mume kuria uguo kungitwika tondu ona korwo no tukorwo tuigite mbeca tutingienda ati tuoka na mbeca tuoka guguteithia riria okuire
ona kaba tukigitagire turagie tugwika atia kamuira utanakua twambe tukuhonokie umenyekage ati ni uronerwo hagukoma nimba ni aguhega hagukoma kana thirikari ni amwethera handu mungikorwo mukomete koguo gwitu ni tukoragwo na kagina ona ni gukoragwo na riria gutari na mai maingi andu ni makoragwo mahirire taru ihinda riu rirahitukire ria riua riu rirari naryo no gwati munene muno Murang'a county mbeca ile twaigite cia disaster mbeca nyingi muno taru ndi wonaga mundu ahirwo ni arahota ona kuheo tubeca twa guthi kana gathie gakirwo no umuthi tugithie kurikiriria riua-ini riu kuraheaga nyumba o handu koguo disaster ni cia mithemba mingi na ni ndironire ona urugari ucio muingi gwicini no urakosaga incident ya miaki koguo oneo tumitaraga nota disaster. Yes. Kwanyu kure Nyandarua ni mukoro na disaster hindi ciothe budget igikwo ri kiteo ni providagwo the kindu kiria gikoragwo hona county government Jeffrey ngucia ni igwite mung'eng'ano uyu county government kigina kiongererwo tugira county government ni replicant kana ni gucokerwo kwa national government no gira uigiriki uri ukoragwo na county governments ri in terms of schedule 4 ya katiba maundu maria devolved ri ni gukora hihi rimwe ni mathiaga beyond mbeca iria county cirekatia nikio ngeigua ni kurari na kiriro counties ciongererwo ki koguo no ukore atiriri budget iria ya settle kuria gwitu Nyandarua ri ukore hihi from the 40 billion iria ciaheanwo at the national level ngithi tu na milioni ta 50 milioni 50 ri heugwa ti ungiumira he disaster ngiumira tari no ririkana hindi ya ni maandamano ma Gen Z makihura gari 24 county gari 24 ri ni milioni igana ria kindu ciathioro uguo out of as much as ni gukiri na insurance ri no he maundu mamwe mathiaga nginya beyond insurance kulikana na kaveria mukiri nayo koguo njuge kigina ni gikoragwo ho no hindi ciothe ri resources citu ri cie below our needs. Karibuni sana na mugeni witu witagwo Kathini Akinya Kathi Girongo, karibu sana. Kwerwa atia girute thi John ndo agushererwo aiga John we ndisheragirwo ni badasheragirwo na rukuria gwitu ni kunene kwanyu ni kura mathioya akora sorry kura mathira magicomo gikauma mazira magicomo zoko ni abate njukire eno ya Murang'a ona omena fara matihana time nginya zeka ni kuma nginya ngiri fara kiri nywe no riu ni undu wa mbura eno iri kuo ri turagithio kahora na ngwiciria ni yo nderetire ndakorerera ya uhoro wa kwihuga na kwimenyerera na muno kumenyerera andu aitu na ndagikena ni kuigwa Mheshimiwa Liz na Mheshimiwa Igajo makiuga ta bunge I mean speaker na mubunge wa county ni makoragwo mekirite mikakati ya gukigiririria kana riria kwagia maundu ri magagika ate makimarora no ngiuge ndi muikari wa guku Nairobi na ndeto ya kieha ni ati woni wakwa ni mwene nyumba ici twakire ri rimwe ni kuragio niki kiagirwo ni guka mbere ni itumbe kana niki kana ni guku riu guku Nairobi no njuge to ngikaraga area mwere rakiri affected kana kuria kuroneka nikuo kiguo kirauma gigaikuruka kundu kungi mwene wa kuma ru haha hanyu haha Citizen kana Royal Media kwa bato ogwo nginya Lavington area no ni yakirwo miako miraihu muno no ngirora ri infrastructure mwena-ini wa siwa na mitaro ya gutwara mai ri ndiriho no nyumba ni twikite ate ni turongerera muno nyingi muno riu hau heno gwati tondu riu even going into the future ni no nginya tukiuragia kaundu gaka ni last year karioho last year but one karioho riu ningikeho twahota kwa ya kwireherera thina munene makiria na miako eno turaka niwe ni kaba tugeta giciko no ti gicakuri so I think the problem ya Nairobi hau niho ekomete na riu ungirora mathina maria maragiuka ukamenya ati mai maya mothe macoka magakoma kana magaikio rui ruru twitaga Nairobi River na riu Nairobi River ri mai mauma na guku rugongo ruru ri nona maracokire marakora andu itu na guku kianda Girogo na ni uhoro wa kieha na tu Kirinyaga Road na tutire twaigua in fact kaingi ruwe mwena ucio rukoragwo ruhana tarutari mai kwi kundu ruhana garwe na mai maingi na urukungi gwakioneka so rimwe ni ngoretwo ngithikiriria andu makiaria Jeff no nyende kuongerera o kiugo hau ukaigwa andu makiuga atiriri
Governor Sakaja, Eagao, they know you to Sakaja. Let's also be honest. You know, let's be fair. Miakweno ti hidi ajia. Miakeno ni atengera muno na no wega gukoro na igithia kana twitaga investors. Miakweno muno yako ni Chinese. Yes. Na shumare na ndomoimete jame na besha nyingi muno ni omoka guku na maka na ni no henaga approvals approval no iciana go maita meri ni shabaga ni kuriria twitaga cia National Construction Authority kana NCA ni kuriria ngiru nacio hianago ni kanju ni kanju iriku riu tondu rumo tugeria horo konta mundu ta Sakaja na tikumutetera endu ni miaka iri no na akorire miaka eno iri oho ungithie thutha ri ni kwari ni unaria ma approve ka tukugo horo wa Sonko kana tukuga Kananu kana tukugo na governor wa mbere wetago Kidero kana tukugariria gutari governors twari riu na kanju twaririkana ria twari na kanju so how niho thina witu wanjirie and I think it will be very very important okoro no twite mucemanio tutagwikaniria moko na ciara tukauga ni uria na ni uria thina ukomete approvals na ni wacieta wega muno because ura approve nyumba riparian land niradirikana higo Uhuru wa Kenyatta augite nyumba icio ciothe ithario tudirikana icio tharirio ugithie kirereshwa ri tondu no nyende kugweta hau ri ugithie na kirereshwa umite aboreta mno aririkana hau hokete hathereti hothe tondu ru ni ruwi hare hakorona na Java yakoragwo hau meni head moire power macokirie kire giothe kieheretio ri gigicokio so some of the problems twina mathina mamwe mara tuli na muthaici ri maumite hau and it is because also ni twagaga rimwe ria twina mathina ri handu tuma address turore thina uyu raumana na kuri tukama address politically tondu ndaiguaga andu makiuga nawe ni watu momoreire riria na ithu tukaingira utongoria-ini ni tugeka no tugaka no uracokia nyumba riparian land kuria gutagirwo ni gukorwo gugiakwo kuria mai magirwo ni gukomagithia ndu tugikiugaga uguo tukiuge ni pole kuria andu aitu aria morirwo ni indo na mioyo na maundu manene na you know gari na indo cia guku thi itire bata muno kindu kiria kibatari ni muoyo na riu gukinya ate andu 20 tondu marauga 28 wacoka riu ni kuria angi mataramenyeka kuria mari na juge na maundu mau mothe rimwe namba cia thirikari na namba cia ma ititwaranaga so ni pole muno kuria andu aitu na tuge thirikari igerie ni ndirakiona waziri Ruku akigeria kuga mena wihariria kana ni marageria no the no ni munene gukira kiria ki turona Jeff itanariganirwo ri he kaundu ingenda kuingira hau gatakati ungirora Nairobi River gukrok kwayo ka ku block kwayo ri it was a major contributor ya floods icio no nyende gucokia thutha hindi ria Mheshimiwa Michuki ali minister wa environment du kana uririkane Nairobi River mai mathereraga mai matheru piu mai ungiethambire niki gitumaga gutigathi uguo is a leadership question koguo ri gwiciria as much as undu uyu ni historical kwina thina wa leadership na corruption kaingira he governor mwe augire atiriri handu ha nyumba ethamio ruwi ruthamio etagwo governor wa Itito yaro kihuruka wega kuri ari yo hari yo na ngikoro mucio kinjire huruke wega hau no ngengitwo out of context ugaikara wega tekuga huruke de wako koguo ri tuge atiriri leadership ni kindu gia bata na ndamathie no itagwo corruption tondu mahinda maria riparian gwakwo riparian na watho ni ugite clearly tutigirwo ni gukorwo tugiaka ruwi-ini na ni gwakwo na tondu andu me empower maga protect uguo kana hindi ria kwina waziri wa environment no ugiririki wake ruwita na Nairobi River rutigirwo ni gukorwo ruki block tondu this is a city this is a major city ginya gwetererwo riria andu marika atia marikwa no gikiuge mathina maya ni historical na no maguki addresswo ndina kiuria ndirenda kwiuria na ndiyo kana ni ri mwanga ni overthinkaga thirikari nagire ni ku address issue ya floods ni twagire ni kuona gwititwo press conference tuheo update by update ni muno because it's a pandemic kiundu giki kihana riri kihana utoria gwaki na covid gutire na utiganu munene wa ukuri tha ici na higo ya covid so what should be happening tha ici tugire ni gukorwo tukirwo tadu ni ndona kwina kaundu ga guiga ikuikitio nginya ni Red Cross Red Cross makauga gwikinya tha ici ni gukwanjia kura ona mani ngagitigira gukacio no ndakiuga no gugiuka ni gutwaranirie but then uguo Red Cross irekari ucio niguo wira wa thirikari number 1 kuhe andu mukana na wihuge na gucoka
gutwira PO tondu makire na Met department magatwira atiriri mbura eno ihana te kura muno gicigo kina andu a gicigo kina ri ni mehere hau mathi handu hangi. In fact niä kone niä ndä thirikari-inä thaa ici there should be a committee rä ona ti må ndå mwagä rwo nä gå korwo akä ndeto ici it is beyond the president, it is beyond the cabinet secretary, hagä rwo nä gå korwo na committee ira address å horo å cio. Må thoni we gwä ciria atä mweshimwa? Niä ndä rä ngwenda kuona å ndå å cio toguo my sister uga hä rä ä rä a kwanä rä irwo nä gå gå ka å horo wa covid na hä ndä ä rä a yonekire nä yakinya kå rä a China andå mambä rä ria gå ka gå kå nä mambä rä ria kå igwo gukina reservation yeragwo mutigakire hana andu na matikaume na tukiambiriria show ino before my sister okete njugiria atiriri ni kwagite nginya communication wa mbere tucoke tugie atiriri ni na my brother oyo ri tuma cukuru kwe kundu twatunganire twathomaga hamwe tene muno ndiko yugithia twacoka gucemania leadership ine mwasemania driving ni gwika wakiri na ni maundu ma community development uri andu marikia form 4 muthia na kumari twambire gutwarwo cukuru munene muno etwo KCITI cukuru ucio we kuria Isiri nginya hende yo ri wakoragwo kunyitanite muno twambe tukena na tufurati twagiaga uguo tufani riu twambe turania atiriri my brother hende yo wakoragwo na tufurati ndacokera ndona woria woka waka ona ngithia Isiri ithwe twari kuo tene tutingihota gwiciria kuu nikuo twakoragwo so that tells you maundu maikaraga magicenjagia ora maundu marathi macenjetie ri thirikari itu ndiukana ni thomaga ikamenya haha ni hagirirwo gukorwo hena a change ya communication tondu riri turari kuo 2 years ago kwi mbeca cia setiro aside nigetha ni undu wa rũĩ rũrũ rwa Nairobi River rũrũ turaina na tweretwo atiriri within 6 months rũĩ rũrũ andu marinyuaga mai ma rũĩ rũrũ andu ona ni marithambagira kuu ni uria rũĩ rũkũrũ koguo ni kuga atiri hari na mbeca cia heanitwo ni thirikari nene cia gutuma rũĩ rũrũ ugithie thondeka rũĩ ri no nginya ungiamenyire atiriri mai maya nigetha makorwo ni mathera na mai maya maumaga kuri kwina system ya hingurirwo hana ibrokete hana ya thondekwo nigetha mai mau mathi makiaitirere ki rũĩ-inĩ rũu na hindi yo ni matwiraga muno no thaici kwina disaster no ri na ni nguririe taru ciana I'm very sorry ciana iria cikaraga Korogocori ciana iria cikaraga na kuria Murango Kumbo na kuria Rũĩ Mathareri ciana iria cikaraga Kibrari thaici tore ithuĩ tuna twari agima na turi andu mamenyaga covid yani rutonaga waziri Karwe arugama uguo ukahauka ukarigwo gukwirwo atia next thaici uri uraigua mundu tigari waziri ukirugamite ona president wa bururi uyu ri ni arugamite akauga undu o wothe kuhusu incident ino yukite gutire koguo ni ndrona hena gap ya riri ya blame game riu ni hindi andu mara blame magona haha na haria no ni twagirwo gukorwo tukieretherwo kana gukagia na communication irekwo nigetha andu merwo mehugire na muikarire taru my brother Jeff Gwire ugwati angikorwo ni ndirari ngari-ini na ngaigwa ni thire na muthenya ucio ni muru muno tondu ndiciragia uria iyo kurathire ngaigwa ngoro ya hahuka no nginya na keitu anduthi maratengerania na mai mau ona gutire mundu urugamite akamera andu anduthi for a certain period ya thaici mbura ya ura tiga iguthie barabara na no andu aitu me ignorance ya githemba koguo gutire any communication ireko tarora ngari cikuaga Uber na cikoragwo na andu aingi muno kamwira ngari yaku Jeff na nene ekinyirwo onjere ngari ya Uber kora handu horu muno atumia aria marerwo eri marakuire ri tondu mai moka maroko gutire na mundu ona heana etagwa ta first aid kana guka kwirwa atiriri mai maingira ngari ri no safety precautions no wagirirwo guikurukia icicio kana wagirirwo gwika atia tondu ona uhingurite murango ugitindika mai-ini ri murango ucio ndungihikuka kwina mundu raumira gutara andu aitu ugwati wa mai waumira ekai wi handu wiguite kwanirirwo andu aria makuhiririe njui-ini ba mai ona tigaria kungitwika andu aria uguo kurero gwatharitwo ni Mheshimiwa Uhuru tondu ni wokire gugiakwo tunyumba tungi guku hugururu-ini ri andu ni meretwo maumire no tondu maundu mothe matwikire political ni ngwiciria hau niho turathie tukamis the end game yitu ya gukorwo twina gutariria andu aitu na kumateithiriria ni nguga hena miscommunication kuma gwe thirikari na tondu ithuothe riu twi bara thirikari na opposition all the mefara
ni njagirwo gukorwo nginegena na guku ngiuga thirikari ndireka no tondu nio me thirikari-ini matiagirwo gukorwo mahana taris muthoni wa Mbugua magirwo magituhe solution tondu nio me thirikari-ini na nio mena kihonia kiria kingikorwo thaici tigo muthi watu etatuke tugi uguo tutingionira opportunity ingi ya guka kwaria kogwo thirikari ena wigiririki wa kuhota gutariria andu aitu uria megwikara Tobe tukiri hanini twashokereria wakiri ni kuerera hau nigetha turikiririe tobe tuthome maria tuhaririirio ni Jeff Mugaithira ikihanda wega thaa imwe cia utuko na no tugikorwo tugithi na mbere na ndereti ya muthenya wa muthi tukioranie kaigu kugwitu taulis arekiria kare uko kuratetwo no kare uko kwina inegene tondu no kutuonaga inegene president no kutuonaga agicera deputy president no kutuonaga agicera umuthi kuria gugwitwo Miru ni kuma na gicanjama kare guko gwitu Mount Kenya kwina uteti tobe twikiri hanini muthikiriria tugicokereria tukumenyithia maria makirikuo maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan na bado arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa gĩkuũ gũkũ bũrũri-inĩ kuongerereka na gũkinya andũ 43 thirikari ya kaunti ya Nairobi kuorotwo kũrũmĩrĩra ikuũ cia iria ciumanĩte na mũiyũro wa maĩ na Kenya kũũrio matikahumwo maitho nĩ ciama cia kĩũteti ĩndĩ mekĩrĩre gũthũrima arĩa marenda iturwa cia ũtongoria macio nĩ mangĩ maingĩ naona cihanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na Jeff Mugaithira macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro ikereka ria mbere ria kirebe Keinoro Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro wakiri waigajo kana bwana speaker wauga kana hihi maundu macio urona ni ndona tatwage ni gukorwo na update every now and then tukerwo riu andu mekare taru ciana cia thukuru cimenyerere o ciukauma cukuru mathaa-inĩ maya tondu twaga guikara uguo nitukwikora twi handu no gwa andu 43 andu 43 turitwo na andu 43 ri that is a serious andu 43 na ni unfortunate muno na department ya meteorological no irathi na mbere na kuga mbura eno ni kura juge every time kwina national disaster yes waziri uria wina wigiririki ni karaga kiheanaga update kuhana o andu methemeu no ni gwenda kuga tondu gutikoretwo gugikika uguo promptly ona okorwo ni akiambitie kwiyumiria yes thaici ni wigiririki Kenya no ri we on our own kogwo mundu thaici ni amenyerere yes ni tufuate ndumiriri ici turaheana mitambo-ini no ya kiuhoro tondu ono gi point thirikari ni agirwo ni go protect na ni ukuire ri yes kababe wimenyerere wabe witheme na ithu tugithi na mbere na go criticize thirikari yes tondu tugikiuga atiriri ingirikana president William Ruto ri mugire atiriri ni endete guthoma muno kugerera go criticizewo ni wona na nikio hindi ciothe gi katiba na kiwatho ni kuri mungethaniro na ni kuri thirikari nigetha mungethaniro karuta thirikari mahitia hindi iria me thirikari-ini maragitira thirikari no undu uria wa bata muno tha ici Jeff ni mioyo turaririria ira turaragia horo ha 20 yes 25 yes 28 thaici twi 43 na bado no turathie na mbere na kuheo warning kogwo my appeal kuri andu othe ni wega muno o haria mundu ari ni agerie kurora situation uri ehana na gikorwo wi handu hakuhi na rugi kana kihururuka-ini ri kaba kwehera Jeff nigetha o save muoyo waku maya mangi magifuataga yes on the same breath ni gwenda toro twina the ladies in studio
nigwenda ukigena mweke ucio tukimaririkane tondu muthenya muthenya wao ona gutaimite riu tukienda kuingira siasa tondu ingiarigana tungehitania na kathi makiria muno kwaga kumuwisha happy International Women Day. Na nikino ngiage kwa kuinuka ngikia kuwisha ria makiri mucii kawakiwa aria by the way maito ni arathikiriria auma na value sister ciakwa my wife my daughters ni thiurukirio ni atumia my colleagues aria turutaga wira nao othe ni gwenda kumawish happy International Women Day na atumia nio gituge kia emu inire atiriri atumia mwibere hihi mwiraga niki no ria mwibere na mandiko maugaga atiriri muciuraga mutumia niwe wakaga mucii kana akaumomora na katiba yugaga the basic unit of a society ni mucii na gwicirio nawe Jeff kothi yaku ya mbere hihi ta guthika hinda gwithamba kumira wathomithirio ni mutumia koguo atumia ni tumaricognizaga muno na ngakenera bururi ta Rwanda uria 80% of the National Assembly ni atumia ni ma-empowerite atumia muno na Kenya bado no twikite wega ni undu wa watho ria twahitukirie 2/3 no nginya makoro mari atumia koguo ri onokoro tutikire twahota gukinyaniria fiuri hakiri ona effort towards kiria na weka thigo gikinye men's day ugaki to ni gutinda by the way muthenya wa Father's Day ri ukoragwo kuhanire na muthenya wa kioro ona ndumenyaga umenyaga ira kuraifanya niguo mwecokagia na murenda gutuhura na by the way tareke ngwire ona Father's Day kana muthenya ucio wa rume mutumia wakwa kwiraga muthi ni Father's Day nduna ndehera ki bas wananagio no ria riu mumenye ni tumutamburaga muno ni tumuhete gitio muno na ni tumwendete na ni undu wa guturirikana riru ona ni ngugurira Waiganjo cai wego ni kugutigira kiheo lizi ni tuguthii tukiaragia cia atimia riu ri koguo tukiwish atimia riothe maratuthikiriria we wish you otho muthenya ni gugituka uratuka utanaira ri tumawish muthenya mwega witagwo International Women's Day tuge magukoro na muthenya mwega tukuhupuma mwega na muthenya uyu reke itu uhuthire ta atimia kuririkana matanya maitu na achievements haria tukinyete kwa ihinda riri na kumenya ni tukoragwo na numbers na kuririkana ati corona no twende atumia makoro makiingiha thiini wa bunge kana thiini ginya wa county assembly ta kuria Liz na Waiganjo makoragwo kana thiini ginya ona wa executive ni possible tondu ni turi numbers no riu tungicitha thaura makiria Jeffrey no ngikwirange ati atimia rimwe ni magakunyitanirira na matiaga kunyitanira to ni mathuraine ni tondu uteti na ti wa bururi uyu tu ni international ni kundu guothe uteti ni arume ni mamenyire kaundu kagigetagwo divide and rule na riu kaingira ri gakaga ya atimia uguo riu atumia makaba makarua wenyewe kwa wenye utari unie na Liz ri no one tungirutanira fujo no iko ijoru muno na kwaje giko yagi uteti na wathuri ri ni mari mihaka inywe haro cia nyuiti nene haru twendane tugucie tugerie ku mentor each other tero nie njugaga atiriri nie diamentirwo nie ndaigirire siasa-ini ndi wa miaka minini na ona timira ndakorire akuru kungira siasa-ini ri matianyitire guoko na maybe nikyo kwiragwo thini wa muturire uyu tuturaga ati either kuri andu mauga tenda we manenda zako kuri angi mayo maugaga don't expect too much ndugeterere muno kuma kuri andu weheana kirio ngiheana na wikete na weherere so tugerie kumenta kwaje muno kumenta airetu ni utaithwe nie na Liz rikari tuguthie na iguru tumente aria mari thi itu tondu niguo ginya tugakinya undu ucio twerohane wakiri speaker Waiganjo ri uhoro wa truth and gender rule ndugakinya gutari mentorship ndugikinya ako tutikunyitana moko tukanyita aria nini gutukira na kiri ndugikinya na riu na ni undu woguo ri ndehenge ithi cia atumia mako tondi kwenda kuhurwo mutumia tawo Catherine Karambu kuma kuria thoko ya Karatina niwe Charlie akunyandikire ajira na unisalimie riu Catherine ndai kugeithia na atumia othe ya Karatina na atumia hwandu hothe mwakiruma mugie na muthenya mwega na atumia othe akuria mathira zoko atumia akuria mathira mageithike ini Jeff atumia mangiamua president agakore mutumia rucio na manyitanire ni kwahanika uguo tondu statistics cirauga atiriri 30%
arume 70%, atumia kwina arume 30, atumia 70. No ngirora most of the institutions ciratongorio ni atumia. Tariu ngirora Office of the Auditor General, COB, wabici nyingi icio uria irathie and they deliver. Koguo no wega magikinyitana nigetha and twacokia ngatho hau no wega ku recognize uguo auga that is very good coming from a leader. Aka appreciate ati atumia ni marathi magigitikaga leadership, but let also ensure ati leadership ruti hari iguru tu ona na guku thiri tuthie tukiongagirira atumia. And tugithie ku release no tuhitie muno tungiriganirwo ni boy child. Boy child hena gathina waigo tukiuga ati hari arume 30 hena atumia 70 aya 30 arume twauga nginya aria menjera aguruki aria manyuite njohi maundu mothe. Leke tunyitirire boy child. Wini umwe augire ukirera mwana ucio menya urarera baba watwana mutumia wake muthuri wa mutumia. Koguo reke itunyitirire boy child to tungimarekereria ni tuguka hau ndimwirira ndironire. By the way ndironire bica kure mitambo-ini yokinyaniria na bica ino iranjikirire kiha muno. Irari athuri 10 manyuaga njohi. No riu ri manyua njohi ri mundu mwakameta handu macokanirire akamagurira tuirio guo makaririkana the good old days hida mari na families na kinaki riu makirikiria ati let us have fun akera tondu andu acio ingi atumia ao ni morire ri akamwira tera mutumia waku uria ungimwira. It was a very good message. Mundu ucio murona tari muriu ndumiriri arari nayo kuri mutumia wake ni ndumiriri imwe njega muno ati ni ona ndakonda nyuire njohi ndikumenete na ciana ciakwa akone ndathire unakonda kurukire magego ndiriganirwo ni gukwenda. So irari ndamyo ndauga atiriri aikorwo atumia ya mamona kana maigwe ni ndonire kanyamuka wakonire no he muraugire atiriri na hau ni ungiauga muno we niwe watumire thie we niwe wanginyiria hakoguo atikata ya thuri mutigagitindike thuri akeliza rekie nigetha tumbe tuthit mohoro-ini. Ni nguga atiriri boy child hau hagitigirwo ni my brother wa Shira njuge boy child ugwatini na boy child ni mundu uria ukoragwo ariwe we niwe wina mbegu we muthuri kana we mwanake we niwe utumaga tuthereme we niwe utumite atumia ya makoro mari aingi. No ugwati uria twinaguo umuthi ni ati gatagati-ini kauga 30% ya athuri acio Jeff gatagati-ini ga athuri acio kwi aria maiyitwo ni ngoma magathie njohi-ini. No korwo kwina thu ya bururi na muno thu ya ruriri rwitu uru twaiguaga na tukaria ruthiomi rwitu rwa Gikuyu ni njohi ceifango na ciagire gutwarwo kuria kungi guothe cikerekererio na gwitu. Koguo ona hindira my brother arateta hani aramenya atiriri already we haha na menya gatagati-ini ka andu aria mathomaga nao ringi hari andu 20 andu 15 ringi ona matiremenya kana matire na hope ya muturire. No igwa ni 30% amwe me njohi-ini hena angi athuri-ini acio hena percentage twikite father ni arutite na akerutira guthi gutungata gatwika father kana gatwika muthikabu wa kanitha wa Catholic. Koguo nduku expect atewe ena ruciaro ekurehe tondu ni atwite matua magwika atia motungata atekwenda kurehe family. Hena angi oku ni maugite o ni tondu wa mathina kana ni ta saitani o maiyite ni urona arume ore mahanite wa Shira amwe ni maingirite gikundi-ini kiu kia gazing kana mundurume kwa mundurume. Koguo ugakora mundurume ucio na tukimwenda na tukimwiciragia ri ona uri urona muno geciria te esawa ena ngari ena maundu manene ucio ni urathie guthukia anake itu muno makiria. Koguo ni ta saitani ukite okunyihanyihia iria 30% ukiruti aria maingirite uhoro-ini ucio wangi makanyarira ciana citu. Kwina athuri aria manyititwo njera miaka iri guikara njera gutire ruciaro ararehe na gutire kirigiriro kwinakio. Kwina angi marwarite ni tondu tu wa just a normal way ya kurwara kwa muthuri ucio ugwati-ini na depression ni mathina makwaga kibeti. That is it. Angi ni magire kwandikwo makihana ta andu matweka ki mina heho. Koguo mwana wakahe ugwati-ini no ta atumia ni tukwenda kumbana tumwendete although Jeff na ujetikiria njuge na gitio kinene muno ule witu athuri maratwira muheshimu Alice muthoni wa Mbugua inyu murenda tumuhe giti no inyu atumia ni mwageire athuri gitio muno. Ndirenda kuga na njuge kuri athuri twa Murang'a kuri athuri tu a bururi wa Kenya ithui atumia aria aingi ni ara tumuhete gitio no ngikona
mutumia ukurugama arume muthuri mutumia ucio foundation yake ndiri yakorwo njega na kwoguo mahitia maria manahitio makunyarara kana kuruma muthuri kuria gwitu county ne marumirwo na makigwa ta mathinikanio na kumura athuri amura ni ona hikitio no muthuri wa Murang'a acio hikitio gwitu makanete ni roe hitia macio ni wahera ne ndamahera ni wetuika musalaba ndakuwa mutharafocio tuika musalaba ndakuwa mutharafocio juge korwo ni oru ndingiaringira hau haitukaringa hike hau no tondu niega ni ngoragwo kuo na ni ngenete na ni nyonete muthuri mwega koguo athuri ni tumwendete and we wish you all the best. Thank you very much indeed. Twashokia ngatho International Women's Day ni njega. Congratulations kuri we Kathy, congratulations nywa aya me haha na tumia othe haria mari ni marutite wira muno tari wala tumia aria matuciari na magiturera ri ngithino kuona tumia ci mutiari ithe matiacokaga na thutha uguo haria mari Ngai amahe mahinda mega na akorwe hamwe nao. Twambe tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Mugaithira riu tuketurania atiriri no Mount Kenya region gukoragwo no teti kana teti we bururi wothe. Sisi tunataka power ne thaa cia hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩiyũro ya kĩguũ gũkũ bũrũri-inĩ kuongerereka na gũkinya andũ 43. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kuorotwo kũrũmĩrĩra ikuũ iria ciumanĩte na mĩiyũro ya kĩguũ na Kenya nĩ morĩtio matikae kũhumbwo maitho nĩ ciama cia kĩũteti ĩndĩ mekĩrĩre gũthũrima arĩa marenda iturwa cia ũtongoria. Mimi naweza omba tu government please tusaidie na usaidizi. Muiro wa mayo ratuka disaster na turarigwo ni ki drainage ciekite andu ara metwa meteorological manaheanite warning inene. Thirikari itu ndiri hindi rirahota kwihariria wega riu ona ria turahererwo maundu ma Singapore ati niguo tutwaritwo no turarigwo ni Singapore kwino tuguthie riria turathererio ni mai mahitia makoretwo makioneka thiria turera andu jagura ithuti ni undu wa gukorwo turari uhoro wa kiama tutirari uhoro wa mundu ene ciama no mende muno guikare uguo kuri andu magurite nduthi magatue ni gukua makuaga nacio no wira wa gukorwo we wa kuiya. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ ũrĩa ũhobanĩirie icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ongererekete na gũkinya andũ 43 kũrĩa na andũ angĩ erĩ matarĩ maronekana. Na kaunti 16 nĩ cihutĩtio na njĩra nene nĩ mũiyũro wa kĩguũ kũrĩa makiri ma Kenya macũngĩrĩirwo gũthama cikaro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa mũiyũro ũcio. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ waratuhinyĩria icio. Muciĩ-inĩ munene wa Kenya Nairobi mĩrĩ makĩria ithiĩte na mbere na kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Nairobi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya City. Gũkinyĩria rĩu mĩrĩ 20 nĩ ĩrĩkĩtie kũigwo mocarĩ-inĩ ĩyo. Mĩrĩ 12 ĩgĩkorwo ĩrĩa ĩtambũrĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩrĩo rĩthiĩte na mbere na kũihũrĩra bamĩrĩ nyingĩ iria ithiĩte na mbere na gwetha endwa wao. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Nairobi ĩgĩtarĩria mũriũ wao Philip Odhiambo agire muthenya wa Juma tariki 3 mweri uyu. Nyina mumureri Millicent Ocheng akiuga amukirire thimu kuma kuri mwari wake akimuria kana Philip ni akinyite muciĩ-inĩ ĩndĩ mageria mao mothe ma kumukinyira makiringa ihiga. Omondi amekuwa rafiki yangu kabisa, hata last Sunday tumekuwa na Omondi akitoka church anapitia kwangu ndio aende kwa nyumba. Tumekuwa naye for long. Mihang'o ya gwethana na Philip iceceni-inĩ citiganĩte cia borithi ĩkoretwo ĩtegũcia
kũigara matunda. Ĩndĩ thutha ũcio maramũkĩra ndũmĩrĩri mwĩrĩ wa Philip ũronekanire thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrathereretio nĩ maĩ. Nikaambia baba yake aende Central Police Station aende report. Saa ingine anaweza kuwa ameshikwa. Kaenda Kamkunji akaripoti, akarudi akanipigia, nilikuwa kazi, akaniambia hakuna ripoti yoyote amepata. Nikamwambia wacha tujaribu tu kupiga simu, nikatumia mpaka wa Omondi kwa WhatsApp. Nikamwambia Omondi chukua simu dadia na kutafuta. Hatukuona reply, niliona WhatsApp yake alikuwa on Thursday ndiye alikuwa mwisho kuingia kwa WhatsApp. Rĩu famĩlĩ ya Philip Odhiambo ihoete thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria gũbanga mathiko make. Mimi naweza omba tu government, please tusaidie na usaidizi, tuone vile tutapeleka Philip kutoka hapa mpaka nyumbani Siaya, tuende tumpumzishe. Hiyo tu, sina maneno mingi. Ihinda-inĩ rĩu mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio nĩ ĩrathiĩ na mbere mĩena ĩmwe ĩrĩa ĩrahutirio nĩ mũihũro ũcio. Gũkũ nayo mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya arĩa magĩte ĩgĩthiĩ na mbere handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩrĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Atongoria gũkũ Nairobi nĩ matetetie wagi wa meharĩria kũrĩ thirikari harĩ kũhotomia mĩtino ta ĩyo, ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ kũheana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mbura ya munĩko. Makĩaria kanitha-inĩ wa PCA ĩrĩruta mwana wa Dagoretti ya mũhuro. Atongoria acio matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya na mũteti Millicent Omanga nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga ndĩkoretwo ĩgĩtangĩkĩra mathĩna ma mũingĩ. Hamwe na ũguo nĩ makomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhahithia onjoria a mĩarĩro na njĩra ya kũmomora ibanda ciao ĩtekũmonia kũrĩa megũthamĩra. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiaria igongona-inĩ rĩrĩ kanitha-inĩ wa PCEA rĩruta atongoria ya matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa bũrũri hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kwaga gwĩthagathaga kũigana kũng'ethanĩra na mũiyũro wa maĩ, ona thengia wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kũruta ndũmĩrĩri ya kwĩhũga kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra bũrũri. Mũiyũro wa maĩ ũratuĩka disaster na tũrarigwo nĩkĩ drainage ciĩkĩte. Andũ arĩa metagwo meteorological nĩ maraheanĩte warning nene. Nĩkĩ tũronire mũiyũro wa maĩ ũgĩtwara andũ na tũtinona president kĩhana ona apology, tutinona governor wako kĩhana ĩnĩ apology, na tutinona ĩnĩ disaster management. Kwĩna military gũkũ Kenya, kwĩna Kenya police, gũtirĩ mũndũ tuonire wa gũthara andũ aitũ hĩndĩ ya mũiyũro ũcio wa maĩ. Thirikari nene ndĩoire ikinya ona rĩmwe, thirikari ya kaunti ndĩoire ikinya ona rĩmwe. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩ ũgwati mũno. Tũroiga rĩngĩ thirikari ya Kenya ti ya military, nĩ thirikari ya mũingĩ, na koguo tũkwenda kuona mũingĩ ũgĩthikĩrĩrio na maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩgetha makinyĩrĩrie ikĩro ta icio cia gũtũma kũgĩe na flood nĩ ciĩkwo. Oho Gakuya nĩ amenereirie kũhinyĩrĩrio kwa endia a mĩarĩro, akiuga thirikari yatabania ciĩko icio hatarĩ gũthingata watho ona kana gũkuruhania atongoria a matũra macio, akiuga ũmomori wa ibanda hatarĩ mũbango mwagĩrĩru wa gũteithĩrĩria ahũri biacara acio nĩ ũrahotomia wonjoria wa bũrũri. Nairobi nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wĩyumĩrĩtie thĩna mũnene mũno tondũ andũ aitũ a mĩarĩro arĩa mendagĩria kũrĩa mĩkĩra ya barabara nĩ mahetwo notice ya thikũ 14 makorwo makĩehera kũrĩa maigithagia mĩarĩro yao, na gũtirĩ mũbango no ũmwe ũbangĩtwo nĩ thirikari ona kana gũkagĩa na ngwatanĩro ĩtagwo ya public participation nĩgetha andũ mamenye mekũricetwo atĩa. Andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na katiba itũ ndĩtĩkĩrĩtie kũhũra andũ njũgũma ũkĩmaingataga. Atongoria arĩa athuranĩrwo mũtiramainbu mbara-inĩ ĩno, no andũ aitũ mũroka mũkĩmomoragĩra mũkĩhũraga na mũtirĩ gũkwo ona kwarĩria atongoria arĩa athure. Tũroria andũ aitũ mamomorerwo mathiĩ kũ mahinda maya. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũteti Millicent Omanga na ũrĩa wĩkĩrĩire nganja ũhũthĩri wa mbeca kaunti-inĩ ya Nairobi, kuona mũingĩ icigo-inĩ mbunge itiganĩte na kũnegena ũranegena nĩ kwaga kwamũkĩra motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari ĩno. Tunalipa pesa nyingi sana kwa contractors ambao wanafanya maneno ya kutoa drainage na maneno ya kutoa uchafu kwenye zile mitaro za kupitisha maji. Ni masikitiko makubwa sana kwamba tumepoteza watu zaidi ya watu 20 wanaangamia kwa sababu ya zile drainage hazifanyiki, takataka zile haziokoti, na tumekuwa tukiona kwamba county inalipa contractors. Kwa hivyo zile pesa ambazo zinaonesha pale kwenye auditor general na wanaonesha kwa budget zao kwamba wameweka za kuclear drainage zinalipa bila kufanyiwa kazi. Ado ina hamushi woto ginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mutino wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa wahofanĩire ikari itũra rĩa maĩ mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aingĩ ao makuire mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ ũmwe wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonania ũrĩa thirikari ĩtakoragwo ĩharĩirie kũng'ethanĩra na mogwati. No tingĩeru wa thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra harĩ meharĩria na wagi wa mĩbango ũrĩa yumĩririe wega kiumia-inĩ gĩkĩ
thutha wa makumi ma andũ gũkua kũrũmĩrĩra mũiyũro wa kĩguũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwandĩki Robert Wamaina nake nĩ aramũrĩka icio. Tariki 29 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2024 itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo mũtino ũyũ wahanĩkire. Hakuhĩ na kambĩ ya kĩwonjoria ya Old Kijabe no gĩcũngĩrĩria ikuũ ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ. Arĩa mahonokire kumana na mũihũro ũyũ wa maĩ kũrĩ matarĩ mamũkĩra ũteithio wao thengia wa ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ thirikari. Jane Kĩhara, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha, na ũrĩa ũkoretwo agĩkĩrĩra nganja mũtaratara wa gũthĩngĩcĩra arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ, rĩu akiuga gũkoretwo na wara harĩ nginyagia ũgai wa mĩgũnda ĩrĩa ĩgũrĩtwo nĩ thirikari kũmagaĩra. Andũ a Maĩ Mahiũ nĩ moĩ nĩ matwarirwo nĩ maĩ, na njokerie thirikari ngatho tondũ yamagũrĩire mũgũnda. No tũria nĩ amaraheo rĩ, list ĩyo rĩ nĩ private and confidential, rĩu ningĩ nĩ hithĩtwo. Ngoria na nĩ niĩ ndatũmanĩte nĩ mũĩ ndatũrire kũu nĩgetha gũkamenywo we haku nĩ haha ũyũ ararĩ na ĩka cigana ũna. Kwoguo rĩ ofisi yakwa yarĩ involved, andũ a nyumba 10 nĩ niĩ ndamaheaga mbeca allowance, andũ a ofisi yakwa nĩo marĩ kũu, of course na DV na ACC wana kũu Maĩ Mahiũ. Mũtino wa mũihũro wa maĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi wonanĩtie ũthayo wa thirikari na kwaga ũmenyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũbanga mataũni mwena-inĩ wĩgiĩ mĩtaro ya gũte maĩ, ũndũ ũmwe na gũthĩngĩcĩra mogwati. Ũyũ arĩ Karangi wa Wanjikũ, mũteti na mũtongoria kuma Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Thirikari citũ cia kaunti itiharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mafuriko maya maroka ma mbura. Rĩu ũngĩrora kwĩna mbeca cia disaster and management, mbeca ici tikoretwo igĩtũmĩrwo kwagĩrĩire. Ũnjugaga ũto gwitũ rĩ oko nginya nĩ mĩtaro drainage nĩ ciathũki. Ũthiĩ Naikuru kũndũ kũrĩa gwĩtwo Nambari na kũrĩa kũngĩ, warora Nairobi thaa ici ikuũ iria cionekete nĩ tondũ wa maĩ na mĩtaro kũhinga, na nĩ ũndũ wa thoni mũno wakora kwĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio specifically atũrĩte arĩte mũcara kuma Januari nginya December, na ndokĩra andũ ha gũthiĩ kũhingũra mĩtaro na kũmenya maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ gwĩkwo nĩ tondũ wa gwĩthema ũgwati ta ũcio wa maĩ, ndangĩhota kũmenya. Nĩ mũtino ũtigĩte thirikari ĩrĩ njaga harĩ meharĩrĩria mayo ma gũthĩngĩcĩra mogwati. O rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra kambĩini ya gũthurwo itĩna rĩa kerĩ na ciĩranĩro cia kwambatĩria bũrũri. Kaingĩ arathi arĩera manatwĩra mbura ĩrĩa kura nĩ nene, kwĩna mũiyũro, no tondũ tũkona atĩ thirikari itũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrahota kwĩharĩria wega. Rĩu ona rĩrĩa tũrahererwo maũndũ ma Singapore atĩ nĩkuo tũtwarĩtwo, no tũrarigwo nĩ Singapore ĩrĩkũ ĩno tũgũthiĩ, rĩrĩa tũrathererio nĩ maĩ nĩ Singapore ya mũthemba ũrĩkũ ũyũ, rĩrĩa andũ aitũ marathira nĩ maĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũciĩ wa Tuginotana. Atongoria matakinyanĩirie ikĩro makoretwo magĩthurwo nĩ mũingĩ thutha wao kwĩhitha ciama-inĩ cia kĩũteti, naguo mũingĩ ũkaga kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima atongoria arĩa ciama ciao irendekithia mathurwo nĩ ũndũ wao kũhumbwo maitho nĩ ihuhũkanio cia ciama icio cia kĩũteti. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Kua Boten woheanĩte ũhoro ũcio akiuga ihinda nĩ ikinyu wa Kenya merute gũthũrimaga andũ arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria nĩguo makahota gũthura atongoria mena ũũgĩ na ũhoti wa kũmatetera. Mahĩtia makoretwo makĩoneka rĩrĩa tũrera andũ cagũra ithuti nĩ ũndũ wa gũkorwo tũraria ũhoro wa kĩama tũtiraria ũhoro wa mũndũ. Athugundi na ene ciama no mende mũno gũikare ũguo nĩgetha rĩrĩa kĩama kĩaiyũkio mahote gũkorwo makĩendekithia nũũ ũkwĩyũkĩria tigiti. No mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kana hihi andũ akĩrĩ mahando yothe maroma nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩũria kĩũria gĩkĩ, have they been getting it right hĩndĩ ĩrĩa mamba gũthiĩ gũcaria kĩama matambĩte gwetha nũũ megũkorwo makĩhokera ũtongoria wao. Tondũ ũngĩrora rĩ, the deficiency we have in the mountain ni capacity ya andũ arĩa tũkoretwo tũgĩcagũra thĩinĩ wa national government. As you may be aware, resources iria ciĩkuo rĩ, they are not enough atĩ ikũgaywo na mũigana atĩ na andũ othe mahote gũkorwo makĩona maendeleo marĩa marabatara. Nĩ kũmaanisha nĩ harabatara mĩtũkĩ ya mũthemba wa mwanya mũno nĩgetha ũhote kũinũkia itaha wĩ mũndũ wa kuma kĩrĩmo. Hamwe na ũguo Bote augĩte mbere ya andũ makinyanĩirie kwamũra kĩama kĩrĩa marenda kwĩgiritania nakĩo nĩ mabatiĩ makamba kũmenya na gũthũrima atongoria arĩa marenda mamatongorie, amu wona mahĩtania mathabu megũtũra na thĩna nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ithurano ingĩ igatabanio.
andu agwito kirima ni marabatara kumenya what should come first, and the conversation should be on the ground right now. Andu aria mareyumiria nigetha marugame ni twagire ni kwamba kumathungutukania muno makiria, tumenye who has what capacity, nigetha tugicoka kwariria horo wa kiama ri ati guku ni kuo nyumba iria tukwenda guthie nayo ri. We have already gone through a vigorous process of identification of who suits best guturugamira gitine kia MP, guturugamira gitine kia MCA, guturugamira gitine kia women rep, guturugamira gitine kia governor, guturugamira gitine kia senator, nigetha tukahota kwamba kweheria uhoro uyu wa gukorwo turamba kuhurwo ta kibiri tukamba tukaiguithania rangi tukaiguana tukaiganira kiama ri, then manage maria megwikwo ku kiama-ini ri gutire mundu ina control, na nginya Wanjiku ucio ndari na control, na already emotions ciake na wendo wake na maundu make mothe ni matahirwo makiiganira kiama-ini kiu. Opinion yakwa ni ati identifying fitting individuals niyo yagire ni guka mbere ya twambite gwiciria uhoro wa kiama, nigetha kimera giki nyumba itu ihote kumerithia ukiroreana merithia hau kabere. President William Ruto ugite ari na umati ni akahota mung'ethaniro hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite wa 2027. Ruto ugite atongoria mung'ethaniro matire na mubango no mwe makoragwo naguo wa gutwarithia bururi uyu na mbere uria ungituma a Kenya makamathura. Atora Jathani Kamau aratariria atongoria kiama kia ODM nao ni matongiritie maundu maria thirikari ikinyaniirie mwaka umwe kuma hindi iria President Ruto na uria wari mutongoria wa kiama kiu mutigaire Raila Odinga maiguithaniirie kurutithania wira. ODM Thĩinĩ icera rĩake mwena wa Bondo na Rarieda kaunti-inĩ ya Siaya, President Ruto nĩ athiĩte na mbere gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro. Augĩte matina mũbango oro wothe kũrĩ ya Kenya tiga kũmagayũkania. Ruto nĩ acokete kuuga kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wake na kĩama kĩa ODM akamatha ũhotani mũnene thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. They have no track record of doing anything. They have no vision. They have no agenda. They have no program. They have no plan, and I want to tell them 2027 chuma chao kimotoni bana. Mimi nawauliza, chama ya UDA ikiungana na chama ya ODM iko maneno ya kuongea 2027? Si hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ ateteire ngirimiti ĩrĩa Raila Odinga na President Ruto mekranire mwaka mũhĩtũku, akiuga nĩ ĩkoretwo na kĩguni kũrĩ aikari a gĩtarũ kĩa Luo Nyanza, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga. No na ũkĩrora ũguo Oburu nĩ augĩte mũthĩ wa Jumaine makorwo gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa ngirimiti ĩno ĩhotete gũkinyanĩria. Our people must be in power, and we want power for the people, not power for ourselves. Today, there are many things to show for this partnership that occurred between the ODM party and the UDA party and yourself, and between our party leader. Thĩinĩ wa icera rĩu rĩothe gavana wa Siaya James Orengo ũrĩa ũkoretwo arĩ mũruti mahĩtia mũnene wa thirikari ya Ruto ndanekinyia. Atongoria kuma mwena ũcio magĩtongorio nĩ minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi, ambunge Junet Mohamed na Samatadi magĩũkĩrĩra Orengo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba usaidie watu ya Siaya kwa sababu ile gavana wamechagua amekuwa mtu ya mkono ya Sifuna ambaye tumefukuza kasi. Mheshimiwa Rais, usaidie hii kaunti isibaki nyuma. Hapa Siaya kila mtu anakuunga mkono except one person anaitwa Orengo. Yeye hawezi rudi tena kuwe gavana hapa tena. Oburu ni acokete kauga kĩama kĩa ODM gĩtirauma thĩinĩ wa thirikari. Mimi nataka niwaambie, we are not going to betray the spirit and the vision of Raila Amolo Odinga by getting divided. It was his wish that we work together. Telling you that route of Rigiji will not bring you back to government, and our people were not born to be in the opposition forever. Geri for Trainor FM Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Aikari itura ria Raitha mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire gucina nduthi igĩrĩ iria megwĩkũagĩra nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka gũtabania ũici wa mahiũ mwena ũcio. Kũrekwĩrwo ene nduthi icio nĩo mekũiyĩte ng'ombe iria cikorirwo ithĩnjĩirwo gĩthaka-inĩ kĩmwe itĩna inini kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa ciraiyĩtwo Hwaĩ. Mwandĩki Simon Ngure nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Aikari a itura ria Raitha marokire gucina nduthi icio thutha wa ene cio aria marekwirwo nio makoretwo makinyita itemi ciiko-ini cia uici wa mahiũ gwĩthara gukiroka gukia ũmũthĩ na gutiga inuku cia nyama na nduthi ciao thutha wa kuhithũkĩrwo nĩ mũingĩ. Kuri thaa mũgwanja ng'ombe ohorirwo na yatuĩka ya kũra, ona nĩgaca gũjiguire gakiania, ndacoka ndageria kũrũmĩrĩra na rĩrĩa nũmĩrĩire nĩ njokire ndamĩkora ĩthĩnjĩirwo gũkũ mĩtĩ-inĩ. Ũici wa mahiũ matũra-inĩ
matũra-inĩ ma Mũtĩ-inĩ, Kahuru, Injinia gatagati ka matũra mangĩ nĩ thĩna mũnene ũgũmĩire aikari a gĩcigo gĩa Kinangofu kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku. Raiya nĩ maumĩrire na wĩingĩ mũno tondũ mena marakara mũno nĩ tondũ ũrĩa mageretwo ngero na ngwĩciria nĩ moire ikinya na magĩcina nduthi icio. Na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũra rĩrĩ ritũ nĩ tũgeretio maita o mana. Wa mbere nĩ uga kwa pastor nĩ gwathĩnjĩtwo. Harĩa ningĩ mbera bere harĩa haitũ he ng'ombe ĩmwe ranyitĩtwo na ĩkarehwo no bahati njega andũ nĩ mahotire kuma na makĩmũrĩka ũguo aici makĩũra na yathecetwo haha ũguo ona rĩu no kĩronda ĩrahonia. Mũingĩ rĩu ũrĩtie maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo gwĩthema na ciĩko cia mũingĩ kuoya watho moko-inĩ mao. Kũrĩ andũ magũrĩte nduthi magatua nĩ gũkua makuaga nacio no wĩra wao ũkoragwo wĩ wa kũiya na tondũ igoti rĩa mũingĩ ndaigua mauga igoti rĩao nĩ maguta na mwaki na nĩguo meka ũmũthĩ mauga manyita mũici gũtirĩ kũndũ marĩ mũtwaraga no kĩbiriti na maguta. Ona gũkĩrĩ ũguo cibũ wa itũra rĩu Michael Gathu nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo kũhukia ciĩko cia ũici mwena ũcio. Ngũmoria matikoyage watho moko-inĩ mao no kĩrĩa tũgwĩka tondũ kibiki ĩmwe nĩ ĩratuĩka nĩ ĩramenyeka nginya mwene nĩ tũgũkinyĩra nginya tũtigĩre nĩ twamũnyita ona thame gũkũ no tũkũmũkinyĩra kũrĩa arĩ nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩria ũhoro wa ũici na nĩ ngũria na honge iria ingĩ cia thirikari rĩ citũteithĩrĩrio na niĩ ndĩhota nĩ rũmwe ona ni wanakĩona mathĩna ta macio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 nĩ twacokereria twĩna atongoria ngũrani tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ũteti ũrĩa kana nĩ mwena wa thirikari wanjirie tondũ mĩena ĩno yerĩ ũngĩmĩthima rĩ gũtirĩ mwena ũtareka siasa nditũ mũno gĩcigo gĩa gatagatĩ but definitely nĩ namba citũ tondũ nĩ marona gũkĩrĩ na numbers ũguo nĩkuo wĩingĩ wa namba ikĩrĩ na president nĩ agĩtĩkagĩra nĩkuo athurirwo mũno ũyũ ũrĩ kuo nĩ arĩa makĩmũthurire tondũ niĩ ndiamũthurire na akauga kura icio ngucia ni muturaga ndangĩenda ciũre na rĩu to ndangĩenda ciũre rĩ to nginya agĩkampo kuo agĩikara agĩkampaga nake mũndũ rĩu ũrĩa ũngĩ ũgĩkĩrĩte siasa cia Mount Kenya urugari mũnene rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ ageretie na hinya mũnene mũno kũnyita gĩcigo gĩa gatagatĩ kana kĩa Mount Kenya gĩkorwo siasa-inĩ rĩ kuma tene rĩ o mũndũ athiaga na kĩrĩa twĩtaga na gĩthweri ngome yake ũgakiuga rĩu rũrũ nĩ rwĩga rwakwa na kĩorĩa ũngĩ okena rwake nĩ arageria mũno kwensure atĩ rĩrĩa agathiĩ metha-inĩ ĩyo ikaragwo nĩ arumeri tondũ kaingĩ ndĩikaragwo nĩ atimia rĩ nĩ agathiĩ na namba ciake na nĩ augaga ona kwĩ hĩndĩ ndonire auga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe we kura milioni 7 rĩ augĩte 7 kana 8 cirĩ thutha wake na nĩwe ũkauga kũrĩa igaikio so urugari ucio ru ugagithio githegea gatondũ ru anything iroka kuhana ta irahutia mathabu make ri ru yara nake aramitako ta threat na radil na mundu undu kindu ta threat ru ru no nginya ugakigia na uhoro wa gukorwo kwina urugari ucio wa siasa unfortunately maundu maya ni mageni muno kuri ithue na ni nguririkana Jeff ni twirega kwaria ndeto icio hana we na Zack tukiuga gicigo gĩa gatagati tututira na mitu ya gwikaga siasa ndito mathiko-ini mathiko turahete kanitha na mathiko na maundu macio gitio kinene muno no ru siasa citu rimwe ndathikagira siasa cia western cia especially cia Luoland na kuria kwa Baluya ukarigwo andu aya mathia mathiko-ini ginya kuria no tene ginya tutiari ara mathiko-ini riu twagite thoni siasa citu ni iri tuhite muno mathiko-ini na kanitha-ini tukehingurira tutire riu na ruirigo riu tuhingurire totally o mundu na ndeto iria gohagu arenda kurehe arehe mathiko-ini akagira family gitio arehe kanitha-ini kigogo na gikaga gitio so riu kwe handu tukinyete na ti hathaka muno maybe ni tugufatara tuite ka mucemanio no uririkane muteti arumagira interest kuguo ateti ndiko na magita na ka mucemanio gwiciria ni tuguikaranga tuhana uguo muingiri guo gwita ka mucemanio but you know taru ugiririkana 2002 na gwiciria ithuothe haha ana twari young no twakimenya gore gwathiaga ri
2002 kiria giarehire change ni civic education na civic education ino yekagirwo through NCCK makanitha ku andu magacokanio tondu ria hanaga ta ihinda ria wihuge ni ndu athino ria andu marite miaka 24 ni umenyaga ku ona ithwe twaiga civic education iyo yothe no ithiaga na mbere community iria ingi so we don't do civic education in Mount Kenya tiga siasa tuhuraga ri na kaingi siasa citu ni cia besha na irumire guku kungi no gwikagwo civic education na no kuri NGOs we wonire NGO kwanyure gutire ndiona die ona NGO ici ciothe nene toni ni dutaga wira na organization cia muthemba ucio ri uigwa higucithe makinya andu a Central Mesa wa magadi kundu kugwiciria haria twahuthirie uhoro wa civic education hau ni huthina wokire tugicoka Jeff inegene riri ongererwo ni kindu gitagwo social media cia mithemba yothe social media na mainstream wathikiriria kuma kiroko ginya rucine otho inoro mutigikaga mitugo yo inyuiri gutire kindu kingi kirario everywhere ni siasa ruo rugare wa siasa to ginya ikaro kia bataga yes thank you muno Jeff nyabe juge atiriri ugira maisha tene na nijuga hindi ciothe ri hindi ria twathomaga ri ni ma define-agwo makoragwo me social, economic and political na hindi ciothe ni ukuona gicigo kiria gikoragwo gi economically vibrantly equally ni politically vibrant na no socially vibrant no ugirora gicigo gia gatagatiri kidominated to kimaundo specific that is Central Region ando igene business people no gira economy ya Kenya na njira neneri ni nyitirirwo ni andu a Central Region koguo mahinda maria ma experience a political heat kana a social heat vibrance area nene few eco expectwo kuma gicigo-ini kiu ugirora 2022 president Ruto nigetha atuike president ri 47% ya kura iria cia mutuire president ciaumire gicigo gia gatagati uguo ni kuga atia gicigo kiu ni important muno mahinda maria mundu arenda kwa set to power you cannot afford to ignore Central at all na mahinda maria a certain region ya raiso ati neo important muno gutwara ado into power consolidation ni kagwo scramble and party gutengerera nigetha mundu ahote gu consolidate na kunyita region iyo ugira president Ruto siasa ciake ri ambirie 2013 by the way 10 years kiria na akiingira Central as early as 2017 yali ku muno 2018 koguo no juge wa mbere titene tondu we are exactly 1 year to nominations na nomination is centrally ni cio cikoragwo ciigithurano na nigetha nomination icikorwo ciigithurano no nginya gukorwo na gucokaniriria kiama kiria gigukorwo na hinya no ndu ucio niguo rahanika na njuge to Central acha siasa irahuru tondu ngirora ri the United Opposition uria mariita ni marari githi Kuti Central ni marari Naikuru Kuti Central ni marari Ukambani Kuti Central ni marathire Nyandarua juzi kuria gwitu Kuti Central koguo it is marari Miru kuno no Mount Kenya kiria uria makimitaga koguo ri tiati ni Central acha ni season ya siasa ya Kinya na season ya na Kinyari no ginya gekatia ucokerwe siasa cia Kenya ri 19 tukwabiria 2002 hidiria Moi arutirwo ri niho alliances ciambirie kuwaka ugirora NAC the National Alliance Rainbow Coalition iyo ni hotire gwikatia twashoka ku experience 2022 niguo kiama kimwe UDA kiahota kuingata kiahota kuoya thirikari kuma thirikari nerege na out of realization yo guo ugira impeachment ya Gachagua ri hindi ciothe ni augaga atiriri ati ndugathie uhiki na Mercedes yene ni realization ya ndungeigira ku negotiate power utari na kiama giaku koguo ri kiria kirekwo tha ici ni foundation na empowerment ya kiama kiria gigukorwo Central no ngirora by all indications ri rigathi wa Gachagua ri ni positionite in a way that ena command nene muno Central neo ni fact utangihota kweherera na ni fact ihana uguo ihana na ni ukurealize chances are very high region and especially kundu ta Nyandarua Nyeri ona igira Murang'a kwa Liz ni ukurealize position ya Rigathi Gachagua ni gukorwo na impact nene muno ni gukaruta bunge ingi muno magavana ma women rep na ma senate guciria koguo ri tiati ni tene kana tiati ni gicigo gia gatagati kirahurwo siasa ni season ya siasa twaingira
turoragire riri twagire ni kwambia gwika utetire wega window ya uteti kuringana na Election Act yugite ate yugite 6 months kana yugite 17 yugite 6 months kana 8 months kana yugite 17 months lizi leo kugatia ni gwenda kugatiriri haria ndoka kuhigira na kumenya uhoro wa uteti ndigwiciria andu a Mount Kenya kana andu a Kirima ni mari well alert kana matiaratetwo ni meguka magie na githungutho gioka gia kumarutira mundu uria makorete barotini me hamwe na mheshimiwa President Ruto tondu hindi wengi mathiete gucagura na 2013 2017 mathire makihe Uhuru kura na makihe mundu uria mari nake na niwe wari hindi o deputy president niwe president wa thaici koguo deputy president we aturire ekite siasa aturire farafara actually andu aingi ona mationaga Uhuru andu aingi monaga mheshimiwa Ruto ena guku thita hindi we deputy president niwe woka kurora maundu so andu a Mount Kenya na gicigirira gitu ri ona andu a bururi wa Kenya ri neta shock ya maguthire all of a sudden ni kwagia na muthukathuko wa tuma uyu umwe ni eherio na andu akire mari ni gwenda kugatire he mundu ugaga atiriri ni rigathi weheririo kana ni andu othe meheririo andu aitu akire mamoi othe ni meheririo tondu kiriko kiao kiria meragwo mena thiri marariha thiri ucio mokite kuriha hamwe na mwana wao ungicoka ucuthiririe maundu maria macokete magakora andu aya andu aitu maraigwa mahenetio maigwa mahenetio ri tuonaga andu a ODM kana tuonaga andu ana gukuruguru tari maumiraga kunegena magoka na mahiga magathukangia nduka gutiri hindi gwakinyite andu a Mugikuyu ageciria ni akaumira tene athi akahura siasa tene no ti siasa tondu uria akoretwa ahinyiriirio na ni maikirio nja already munene wa bururi ni atutwire ni ithwe opposition ona keiguaga ati ndekwenda gute kura iria already we niwe wokire gustindika tondu niwe wekire giko kirieka number 3 Mugikuyu aiguaga threatened kana aiguaga ta mundu woirwo kahiu ni gukorwo arakorwo na kiria kiratuma aigwe oirwo kahiu ni atiriri hindi ria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aingatirwo ri before hindi yo gutiari haro cia kinyaga ati ni gugukorwo Mugikuyu Muranga ni arahurirwo kwao nja ati Mugikuyu we Nyeri ni athie kanitha-ini Nyeri ni oka kuhurirwo kwao umuthi Meru ni wona uria gwatinda ati tondu mheshimiwa Kindiki Kithure the deputy president aumakuo kiundu kiu kimeraga atiriri ta gutungana na andu aya a opposition ta magutwika intimidated matware borithi meke maundu mothe riu au nio matirigaga andu a Kirima gukorwo mena opposition na magakorwo mena guku na no ngwire ma iria ma ni hinya muno kana ni twikarite muno tutekuona violence kana no uri ati tuonaga andu ruguru maumirite makiinaga uguo ati ukore Mugikuyu na guku bara togaga atirereke ya maumire maikie mahiga macoke meke atia mainuke hwaini but riu kiundu kiu twaugaga andu mekeri kiundu kiu nikio twina ona twaga guikia mahiga twina mugambo na mugambo uria munene twina guo ni mugambo uria mheshimiwa ucio twauga ni ahotete kunyita meciria kana andu akirima akahota kumonia atiriri tutangiuga handu haya hatingithie wega nie njuge atiriri andu akirima macok magithie 2013 2017 uririkane hindi ria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta athuragwo kweragwo atiriri ni mwana cigana ni mwana igiri na andu mauga atiri njamba ici ri ni njamba nini ni njamba igiri ni kuruta wira hindi ria gwokire githurano gia 2022 ni tari wona nie Davis Muthoni wa Mbugo ndaugire atiriri andu aya ni magia na machi njegai tondu angikorwo tugite mwana igiri ciarwa ni gukorwo maria nini ri riu ni hekirwo muthuri wa gitio riu muthu hatikugia haro tondu ni wona riu siasa ire ya 2017 ndigwiciria 2017 president uria wiho ndwekaga office aturite farafara na agirwo kwa mundu wa mbere gukira kuga andu me farafara tondu we aturite nginya gwitu Muranga oruraga agithia gwika siasa no hindi ria ru aheirwo na njiguaga maikarire thi abunge aria marugamite na kiama kia UDA hindi yo macirire muthenya mugima gugituka nginya magioka tu conclusion makiuga ni mekuhe
Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ti kuringiririo aringiririo tondu ko ni kuringiririo ari na uhoti wa gukana ugi atire nie tondu ni ndatuika president ndikota kurutithania wira na mundu ngwenda uriku uyu nie njugi atiriri age no ri yari na assurance ya andu aria maigua ruthiomi ruru rwitu na ni maugaga atiriri mwanake ono ko ni munini ono ko ni kichwa ngumu ni ari hota guteithiririo ni muthuri uyu tondu ti arikare ni ari mu director ni ari muthikagiriria ta muthuri ni ari iragwo haha tutigwika reke twike no riu yarorire gukira ya njamba iria ciari ya igiri ne oru irete githogothanio karigwa atiriri andu aya ri twiga njamba igiri nini ni igarua twamaigira muthuri bado ni marua so mundu akiri mari akaigwa atiriri ni tugubuata twaneanite muthuri no kwira gwatiriri muthuri aikarite thiri onaga kuraihu gukira kihiki haicite muti iguru koguo kukirio na kaundu andu akiri mamaiguaga atiriri muthuri uyu kaundu onire na niko gatumire aria na korwo no tunyitithanie ciugo iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua augaga tungicoka reverse tuthie thutha no cio Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta atwiraga andu aitu ni mukarira ni mukadirikana gweciria ere guikarania ri niko gutumite ere guikarania ri niko gutumite riri kiria maugire tukaigwa na ruthiomi rwitu ri tondu mundu wothe ti mwana siasa no uria wakuhiriria president uyu ri nikio marehaga kuria mashinani koguo ona uria toi siasa ri aiguire Uhuru ugo ni acoka igwa Mheshimiwa Rigathi ni ugo koguo gutiri hindi kurikorwo ati gutire na o siasa orekeka mashinani na otondo magiro gukorwo me office bategiro gukorwo makigwa mena wasi maigwa Rigathi mara ni athire Mombatha ni athire wendare na wira ongi na timu yake wira wake no guthia akiorotaga thirikari handu reka na ndangimiorotera office tondu ndakire na office ngomba kuria atiriri tondu ndamiorotaga ri thirikari ni hindi aramenyire thirikari ni ahitagia gwiciria atanoka kurutwa ni orotete na Liz ndagike imwe tu nyambe njugi atiriri gicigo gia gatagati kia wa bururi andu ara mararia gikuyu ugo turaria na maratuthikiriria umane ati andu maumire thirikari ni ya UDA ino ya Kenya Kwanza iria ya Rigathi mwenyewe mena Ruto andu maimite 1 year maheo gite because within 1 year ithui kwa jadora twari Azimio ni twajitie kuona gutiri wira uraruto by the time na hau niho gwenda gu correct a speaker by the time Rigathi impeachagwo na ni kwanza ni njugaga muno atiriri impeachment ya Gachagua is personal niwe wa impeachirwo tirorire rwa impeachirwo atige kuhenagia andu na njugaga ni personal tondu wa riri no thomara kimurumirira amaramurumirira tondu wa riri mundu ucio na Liz Mheshimiwa Liz ni ugaga muno anyitite meciria mandu tondu aiguire uria president yari tondu ni amukuririe nona ibuku riri ndirandikire etagwo unwritten political rules to ibuku riri ndinandika ni undu wa mundu ndirandikire ni undu wa experience yakwa ya miaka hakuhe 20 ya siasa ni twathuki ni kwi handu twagomire siasa citu ri ti issue based to hamwe siasa citu ri ni cia personality tare uri ndaigwa Mheshimiwa Waiganjo speaker gatiriri ati gutire na thina ni ihinda ria kuhura siasa rikinyete no yandu ya mathurwo both President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua riri ariho mama turaga ngari guru maturumaga magitwiraga twikire thaburi ya mitwe fiu tondu tutire mitwe miega magicoka muma hau makiaruka mundu gwitwo Raila Odinga na Huru Kiohoro makimuruma makimunyururia nginyo na twariga gwatiriri tondu ni mwatucindire ri na riu mwithirikari ri mutitigane na ithui makiuma hau makiaruka Uhuru wa Kenyatta oyo raigwa makiina muthi akirwo mburi igithie na guku gicoka maundu mangĩ magiteka security agitunyo maundu maingi you know the problem with our politics ri Liz Timuru Waiganjo Timuru kathi Timuru wendu ri muru problem ni gwitikira twetikirire ati siasa citu tugutura tucithakaga na kimuthako nwanyita kimuthako na muingi ni uyu gwo wajikunduka mutetere na tondu ni jwe muthikiria ni aratuthikiriria mama tungituika honest ti ati tutikoragwo tuwi niki kiriaga kiria kingi utetini na ti ati tutikoragwo tuwi haria twagirwo ni kurora haria hega ta riu ri what are we talking about wathikiria mwena wa thirikari ri marari uhoro wa tucokio tondu maracokio tondu mekete atia kathi tareke ni wiro ni marutete na waya ngiri abatige tonda kuheka imo nawe urikie na wali murauga ni one term ri murauga ni one term niguo mwiki atia because for me
ni rede wajiko to ni kwa ihinda rire ndikirira ndire wa one term na ni ndire wa two term ri ni ndirenda njerwa atiriri sha ndiraruta wira wajiko ri mundu ra wi gwitu gicagi ndimaini ri arwara athie thibitari hau karati na ri ndangithondekwo to ndari sha yes CBC ire titera aruta wira ndeto ici ingi muroka ha gutwira ri ati anga uyo makenyi kipindi tu uyo makenyitana no makihitani kwanja tondu ni ndirikanaga andu aya mari hamwe ithu tuyazimio matwiraga atiriri twathiaga kundu tukera andu mutigathire mundu uyu ni muona uria iyaga matwiraga atiriri ucio mureta muiciri kwanja atimia niwe tukwenda ruona ndagiki eno ri noho maraturoria andu aya mari thiini wa mungethaniro na nie ndi wa mungethaniro no haria njugaga atiriri nie ndi wa mungethaniro to ni ndiwe na ni njui kiria ndiretha thiini wa mutongoria no ndikurumirira mundu ta mburi ruriri rwa gikuyu na ruriri na andu aria othe mari thiini wa Mount Kenya we are not just supposed to follow someone mundu na marakara make na matukuya make nende kuandekie to address issues netero besha politics itokoroshie issue based tika guturehera horo wa personality ati agoyo manyitanite no makinyitana no we don't want tondu kunyitana koure nikuo gutumaga andu makanyitana no goikauma mutito A igathie mutito B na karugano keru naguo muingire ukarumirira nugu iria cie mutito uyo na iria cie mutito uri onge ithui ta wajikuri tugaikio riko rigi na tukari he kaundu kamwe tu o kaundu kamwe nigetha njoke njuke Mr. Speaker Kenya mbejuga nigetha speaker okay wa mbere ni ngwenda kwira my sister Kathi ona tungikorwo tuhana atia no nginya turi kinya handu tunyitane na no nginya turi kinya handu tukorwo ti bururi wa Mugikuyu ni bururi wa andu othe na nikio twikoraga ni tuguthie kugira mundu fulani tunyitane nake nigetha tuhote gwika atia namba igire my sister ugatiriri ati kunyitana ku kwao ri tumaga mundu kiumbe tutiumaga mundu kiumbe na njoke o point iria njugire muthuri uri ari hindi ri karite hau ri na ndangeria nigetha speaker ahote gucokia kiugo kiu warauga ri ne tuonete andu me thirikari-ini na ngwenda gukwira my sister Kathi ona ingi aria me thirikari-ini iyo maikarite fence-ini ni mbeca cimaigite hau muthenya wao akiura ruga ni ukumona marugite tutiethie hanene turari oguku gwiciria ona no guku Inoro muheshimiwa orale former waziri Moses Kuria augire atiriri ithuere hindira muheshimiwa Rigathi ari gite-ini ri mawaziri ni twetagwo tukabrivo na tukero na ni ahotaga gukira akauga we wathie haria ndugetikire ona kinagia gwitu gitikahutio undu muna ndukahutio ni ndigwiciria ati andu maumite mwecimu Rigathi thutha matari uria moe angikorwo nginya kuri uria we thirikari-ini ni arauga uria we kuo ndahotaga kuma accommodate kana ndahotaga kugia na mugambo wa guthie kwi munene wa bururi kumwira hana ni twarega kuhihinyiririo ni ngiruto wiro ucio warutirwo ni mwecimu Kuria akiuga atiriri Rigathi atwetaga mwecimu Rigathi atwetaga agatwira hana ni turathi kuhinyiririo kwoguo mwakinya hau mukinyangire noguo gugathie kwoguo ni ndimumete thutha ati tondu ni akuite meciria makwa tu hario maundu maria nyonete na maundu maria augite taru ni augite ona ario thirikari-ini ni augire horo wa borithi misuse of power ario thirikari-ini na tukiaria ha misuse Kenya bejuga atiriri itanariganirwo nyambe njoke thutha hanini ha kiwatho andika kiuria ihinda riria siasa ciagiriirwo ni kwambiriria you see kiwatho ri siasa ciagiriirwo ni kwambiriria 90 days before the main election which is 3 months which is around May next year no njuke constitution ito chapter 4 ni to guaranteeaga freedom of expression na hindi ciothe njugire in every society setup a aspect that socio economic na ki
na political na tutingeignore ona omwe ko tuli ahunjia ri tungira discuss uria kanitha cingihite uria the social aspect katot ko twi makansorari tungirarie kihiko githiete una no to tuli atetiri tura focus na ki no teti tuge atiriri wa mbere everybody is entitled to his own opinion kathi hahari and I respect her opinion. Ni very experienced and she's doing a very good job. Ona ni andikite mafuku na niguo encourage andu mamathome muno. No he kindu kimwe kathi kwenda gukwira. Nduka expect opinion yaku ni kugurwo ni andu othe. O mundu wothe ni ari opinion. Tariu ni ndi speaker ri ndokoragia bunge ina MCA 41. Andu athure. Digi expect andu acio the reason ni undu umwe. Igi reason uria kathi ara reason ni kuga atiriri umwe wito ndareciria in fact he mundu augire atiriri in every transaction kana transaction yothe make sure you locate na input menyite wega in every transaction ona deal yothe mugikana ku mahutini ya bia yake in every transaction there is always a fool if you are not able to locate a fool find out whether you are the fool. You are the fool. It could be koguri kire ndirageria kuga haha kadina na hu ni ndira gucorrectire mundu wothe ti ati ni gufuata turafuata guku twi brain I'm enjoying my own opinion na if you don't agree with me ugerere njira yaku ti uru tondu ni woni waku na nie ndina woni wakwa njoke njuge atiriri ihinda ria siasa ria kinya tutingeignore ona ritakinyite nikio kuri leader of opposition nigetha kuma day one akambia go point out na nikio njoke njuge na opposition acha nendera politics are dynamic very dynamic na ogo toga in every deal there is a fool mahinda maria twambia thabari nawe no tukoro turari na intention njega tuhitanirie gatagati koguo kukathi urauga maingira ni mahitanirie it is expected ona mugika biashara ri no mwambie na mundu na muhingicane tondu principle cia nyu citiratwarana no hindi ciothe ungiaga kuria kiuria ni kumaanisha mwene ereka atia ni arahenio koguo njuge atiriri na njire muthikiriria atiriri mundu wothe guku ri bururi uyu ri ni atohe kanya tutumire meciria make ni atohe woni wake neutral kiria kathiandikite ibuku riri ni njuhe maundu very important gupiki na ndimatumire muturire wakwa na mandeithie he maundu nguregana namo na ti uru tondu niguo siasa muheshimiwa Gachagua kuranwa na muheshimiwa Ruto ri ti uru it's expected tondu no korwo hihi uyu rakienda riri uikare ta kagege ufuatage ndakwira tuthiuwi ndakwira atiriri nini chukua hii yesa tutingitikira na nikio tuli ati na by the way let's with all due respect neketo he wavishia deputy president Kithure Kindiki gitio na come criticize the same way ugwo murauga opinion twakorwo nayo tofauti andu no mamitikire kana mamiregere we accept tondu to nginya uria wothe nguga haha ri tuiguanire nginya na muthikiriria kuri o mundu kuona ni ndauga undu utari mwega ona nyumwitikiria atiriri kai mutikirio ogi you know kwa ihinda inene muno kuma riria thi ombirwo niona ngwa riria thi ombirwo ithui agikuyu ri twetaga kirima tukauga Bumeru Agado na gikuyu kienyewe ri tuturite tuhetwo gitikia president na deputy niguo riria giathie Meru ka giathie Tharaka tiga ikonyoruria mwana uri ongi tutire na thina no reke ndekie tuthie kahora kiarikie koguo ri ithi mutire na hinya na ni murauga ni mukamuruta reke mumurute mutakumunyururia muthuri mugima kurugama ngari iguru aketorio ongi soprano akimwiraga fire tafadhali hey muthuri ucio gitio wanaingira siasa siasa tikanitha wetikire tocio na cio mugitikiria atiriri ona maundu mothe mekagari ona impeachment igikika kuria mari atwaiguire na mamwe mari personal na tondu ni ndi wa mathirari na ndi wa mathira magithomo na muthuri ucio ni ndi muwiri kuria maundu maririo mamwe towe na twetikanagira namo ati na nimekirwo na nimekikire na makihinyiriria atimia tanyina kirigo koguo ri just a minute baiga atiriri siasa ni hakanagwo ndoro niguo ndero ni Liz no ni nguga atiriri tondu ndeto you know ni tuheane itio uhoro wa impeachment ri ucio muthuri ucio ni impeachirwo na ona no kono ni da impeachirwo ri ndigekena atia
Kathy kuimpeachwa ri gutira muherutha rwa guthi kuruta nguo muthuri ungi muthuri ona utari warika riake guthi akimurumaga noguo ekaga magekaga main cia 2022 ona na by the way ri ugiuga na na mukiuga he mundu ratumirwo thigari ri nyambe njugete ni personally ri ndananyitithio ni rigathiwaga cagua ona maundu macio kadia ona siasa marangihura koguo ri ndeto ici hana atiriri Jeff no magirire mundu Uganda Uganda ri ati wamwega ucirwo ta wa muru uhoro ri ni ndirauga hani atiriri andu ni maheane itio aca tiara wa kurugamana turaheana gutothe meruri mutige tuiguithanirie atiriri muthuru ni akorwo na ofici itagwo ofici ya speaker mundu no akunyarare ya kurora ta wacira waiga njogu akunyarare anginyarara ofici yaku ungimwika atia ngoja aya Liz wena okorwo wi deputy leader of majority deputy anginyarara ofici yo mundu angikunyarara tondu wi kanini uguo arakuona ri ndungigua uru yanginyarara ofici rio hetwo ngoja na ndikureketie ni kubaga undu very simple andu ni metheiti na oguo mwauga haha ri tutingeiguana na tutiriiganira hamwe no mwe wanyita undu uria ni ingihoya ndinyihitie muno tondu amwe makirianene ni ndika mundu kanini muno no tondu ndi mu Kenya ri na ndi muikia wa kura guku Kenya na ndi muteti nguga atiriri tuheane itio wa mbere ni tutige kurumana riu guthi kuruma muthuri uria ungi that was very wrong. Number 2 kwarugama mundu wa mungethaniro utari kiama kia DCP thiini wa mishemanio ni are kwarie Kenya ni andu othe no gutingituika ati mundu ta muthoni muheshimu agathie na guku mathiko na guku Murang'a hakuhe arutwo nguo ni anake ati ndare ni agia atiriri no reke ngwira national ego ndo afata muno ni wona ndoria kiuria cicio theri ni ciri kindu gitagwo ni protectagwo ni watho na ikiro fulani in fact ona ngwiciria Murang'a he hindi committee ya powers and privilege ndiamenyire uria gwathiete wega no hari kaundu takawiga suspend a member MCA I get Grisite ni undu wa kaundu gathiete na mbere na njira nguhindira geria kuga atiriri wabici yothe ri ni koragwo protected ni watho na mundu wothe angeigua ni offendwo ri ona nie mundu kiumbe tiga wabici ri ni protected ni watho he maundu ngithie wandike makwa kana warie makwa kana uge makwa na ngwire ni wa defame kuri watho twitaga the Defamation Act watho ucio ri ni ugaga ingeigua ni wathukiria ritwa ri kana ni wa offendi ri nikio twina honge ithatu ruhonge rwa judiciary tengera igoti-ini but however ni go agree na Kathi atiriri ti wega turumane ti wega tunyururanie siasa-ini ti wega twike atia no ninge naguo mugwiro wa tukuri ucokagirio haria wokira ucio lerwo ni fire si fire ri no uthire wetana Goliathu urigithio ukirumana Goliathu we ndurenda gucokerio tuge atiriri njoke o haria ha opinion mundu wothe ena opinion hindi mweri Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ri makiuga ni maheranira ira kiwa nimekusamehea ndiniita kimundu muguruki acio ni hindi iyo ni siasa cia hindi iyo siasa cia irumi nginya Moi ciarikuo makira Wangari wa Maathai atiriri ona mungiruta nguo inyuothe gutire mundu wa rika ria mami koguo gutire kirumi gikungora mieri iyo ni tumimenyerete muno siasa-ini no ti ati ni ndirame encourage no ndirauga atiriri kurigana na turaigwa ni turakarage ugucokerio tu no giuka siasa-ini ri umenye siasa ti kanitha ukorwo wetereire no nginya ngethare no nawe head on githe tiguo koguo tukiuge wabici yakwa ya speaker inginyururio kwina watho nie ta mundu kiumbe inginyururio kwina watho ungijita Sofia Ndakareri tugikiuga ndagira kana ni gwitwa Sofia togi gutwara igoti-ini na ngitariria igoti-ini Sofia kana ingiuga ni ndiraria na soprano ri no ngithi kwi majaji njuge uyu aranjiria ndiraria na soprano eke mwecimu soprano no kiheo to no ukiina nginya kwaya tareke nguria gwira atiriri na tukirikia turania atiriri Kathi augire uhoro wa siasa ile tugaga ni issue based tugura kuma 2013 ri
ta bururi ri ta bururi wa Gikuyu ciaca citu ciarĩ kuma 2013 ciarĩ issue based Asha 2017 ciarĩ issue based 2022 ciarĩ issue based nĩ tuge atiriri yes ta mundu na niĩ nĩ ndarugamire o ta ũrĩa my sister Kathy ndarugamanire na athuri na ngĩrugamana na mũtumia na nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ watindĩkwo nĩ athuri ona mũtumia ũmwe nake no agũtindĩka na njuge siasa-inĩ rĩ no nginya ũkorwo na shock absorber no nginya ũkorwo we mwene na kũu thĩiniĩ rĩ nĩ wĩtĩte kamũcemanio ũkamenya atĩrĩrĩ haha ndinathiĩ kũinĩrwo hosana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Number 2 mheshimiwa deputy president Kindiki Kithure rĩ ndigwĩciria atĩ kwĩrwo ni fire si fire ona we mwene rĩ nĩ ugaga ũguo ni fire si fire gwĩciria ona nĩwe ũmĩrehete ti kĩrumi ona nĩ ararehire ĩngĩ ni soprano si soprano na gũthiaga atĩrĩrĩ siasa-inĩ tuga tũtige gũthirekia hoci nĩo marauga nĩo marauga niĩ Jeff niĩ tondũ twatũrĩte kanua gakwa gatiahotaga with due respect gwĩciria ona kũkĩrerwo kanitha-inĩ na maũndũ maingĩ ona hĩndĩ ya joinire opposition ndarĩga gwaterere nĩ ngahota kũrũgama njĩte mũnene wa bũrũri Kasongo no hĩndĩ ĩrĩa we mwene augire Mimi Kasongo agĩconfirm nĩ confirm ũrĩa etagwo nĩ kuma hĩndĩ ona ingĩrũgama ngari igũrũ ndĩmwĩte Kasongo rĩ ndigua ngĩcirithia tondũ we mwene nĩetĩkĩrire nĩ Kasongo nake ũyũ rĩ mheshimiwa Rigathi rĩ ũndũ wothe angiuga rĩ ona ĩkoragwo confirmation ya ũrĩa makoragwo maugĩte ta njĩra atĩrĩrĩ kwĩrwo ni fire si fire na kũrũgama ngari-inĩ wĩna kĩraũni gĩa president kana kĩa deputy president ũkera mũndũ ndarĩ hakiri rĩ no ũngĩkorwo arumĩte ũngĩ. Anyway number 2 reke njokie anja tondũ nĩtũgũkũhete tuga atĩrĩrĩ kwĩ ofici na kwĩ mũndũ nĩ ngoragwo na ofici ya deputy leader of majority ĩyo nĩ ofici na ĩna kĩrĩa rũgamagĩrĩra thĩinĩ wa assembly na kĩrĩa tũteithagĩrĩria ũngĩũka o abuse ofici nĩ ũgũkinyũkĩrio ikinya tondũ tũkũnyitana na speaker tũmenye ũrĩa tũgwĩka no na tarũ ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha Kathy tiga rĩu office ya deputy majority leader niĩ ndĩ Liz rĩ ndetha gĩtĩ kĩa Mama County no na kũu office icio citũ rĩ tũtikoragwo atĩ tũiguanĩte ithuothe we are elected 35 members of the county assembly twenda nominated kwa gũtũkorwo twĩ 47 na ngwĩre atĩrĩ he mũndũ kuma all from nowhere na kaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũtingĩtwarana nĩ ngũmũhũra niĩ mũndũ ũcio rĩ at a personal level niĩ ndĩ Liz rĩ focus yakwa rĩ ngũthi kwendia bara kana ngũthi kwendia ideas it is you now kũmenya ũkorwo wa bara yaku na ciugo kana nĩ kũmũigino kana nĩ gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa wĩkĩte me I just ignore na kwa tũtingĩhana na mheshimiwa Rigathi na ũnjokere kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ siasa citũ rĩ our politics are they issue based? They are not ona nĩ ho twanjirie na rĩu tũrakenegena nĩ tũrakĩgorwo tikunegena tũranegena no korwo nĩ rĩrĩ nĩ itanya rĩa mũndũ o mũndũ nĩ arĩ itanya na nĩkĩo rũcinĩ wokĩra nĩ ũhoyaga Ngai waku niĩ ndĩ mũgatoreki mũno na nĩ ndirikanaga mahoya-inĩ makwa nĩ ngaririkania Ngai no nyende bũrũri mwegega na ingĩenda bũrũri mwegega nĩkĩ ndĩ nyina wa ciana ingĩ igoka thutha-inĩ na ingĩenda ona rũrĩrĩ rũkorwo rũgamĩte rũikaire atĩa rwĩ rwegega so niĩ ndirauga atĩ ni mwena ũmwe ni mĩena yothe in fact niĩ njugire atĩrĩ ngĩanjia rĩrĩa ngwaragia njugire atĩrĩrĩ ona mathurwo rĩ matiatigire siasa koguo nĩ kamũtugo twĩigĩrĩire mwananchi hingo ciothe gũtirĩ handũ okagĩra twabanga siasa citũ tweka kĩndũ gĩtagwo emotional manipulation ũgathakĩra mũingĩ Kasongo wantamanga anga tutamanga ciathire cikũrũkire thutha ũcio rĩ andũ magĩthiĩ gĩthurano by the way let me tell you something Jeff niĩ nũgamĩte maita matatũ 3 times na ndajirie kũrũgama andũ wa mĩaka 24 niĩ na Wanjikũ twĩ ndũgũ na nĩ tũyaine but I'll tell you this muthenya ũrĩa andũ mathiaga gũikia rĩ kura rĩ waneo ballot paper ũguo rĩ ũgatikia president ũkaona hena andũ 15 rĩ ũgacoka ũgakora ma MCA na ma MP na kĩno ka decide ũrĩa ũgũthurana rĩ kĩndũ kĩu kĩingĩraga kĩongo kĩa andũ rĩ
Kenya to ne ndiuragia niki gitumaga mathurani ora tuthuranaga ri na ndiuragia tondu ndire ndathurwo no rimwe ni ukoraga mundu athurwo ugacoka ukona ningi uri andu manja ku regret 1 week later no na murathuranite Monday Sunday ningi ni mwanja kuga ona tukaba tutangira muthurire what is this itumaga andu immediately maje kuga ni kaba tutangira muthurire na mutimu hete ginya time ya kuruta wira what I'm saying is this kaingi muno kindu kiria gitutindikagiriria guthurana na tuthuranaga ni irumi mundu uri rumanire muno mundu uri urehanire entertainment ya fata muno mundu uri then immediately after tukajia kurira nie ndirageria kuhingura muthikiriria riri meciria na mato na maitho otogwo tuha turaria ri tuyuria atiriri ni nginya ri no wega twitikire atiriri tutingiuga atiriri ati siasa cia thirando matige guteta siasa it's a continuous process nitakwira mu atiriri nitakwira mu atiriri tondu kanitha ni athira muthenya ucio ni watho no ndakuti katiba ndauga freedom of expression chapter 4 mundu ni atikiriitio kuyaria no tuge atiriri ona ithurano cia thirari ti ati siasa ni cia thira acha tondu wariri siasa is a continuous process ngira muhunjia tondu ibada ni yathirari ndugajuke encourage andu na ngitiri hangegeithia andu akuria gwitu Njororok constituency na kuria gwitu Nyandarua na muthurite gwa Kagenyi Mari uria ni foro wa witu munene muno thank you muno 30 seconds juge ni wega muno Jeff na ngeithia andu a Murang'a ni wageithio ni migwi wa kuria Muraradia na mugo wa Bidan na njere aikari a Murang'a county ni Eliz Muthoni wa Mbugua ni ndirakuhoya kura yaku 2027 already siasa ni ikinyete ojigere kura kwa moyo ni Ngai 90 days 90 days ukabia kuhoya kura cia 90 days ya hoya ni nene kogwo andu a Murang'a Liz Muthoni wa Mbugua ni kwenda gutuika maitu wanyu wa county munyitirire na twimenyerere hindi no ya muyuro wa mbura andawa cia Njororok constituency ni mahitia muno kutika hau 90 days 90 no tugajuka makiria hindi yo ndathikire ha mutanathie ntwarikia Jeff siasa ni irumi no ginya irumanwo mwire uguo politics is not a game of righteous it involves all kind of shenanigans including matusi na kupakwa matope Kadhi anasema yeye namna gani anasema Gachagua aliitana soprano on the other hand there is some elected woman from Kiambu who insulted Gachagua akisema akona nguvu za kiume why isn't Kadhi talking about it Gachagua says what is right Beshamena shino gutire ogetha makatangai Kadhi is right we don't need personality politics Rigathi will land us in another ditch Maina wao thaya Liz note Gachagua is 61 and Ruto is 60 gutire mundu muthuri hau na mwanake othe me the same age